nä rå cinä rå ngä rwega muthenya wa gatatå ka muthenya wa Wednesday. Kiugo kia Mwathani Akorintho wa mbere 13:13 iroiga atia? Korintho wa mbere Mheshimiwa John Michael. Akorintho wa mbere 13:13 nĩ ũhoro wa ma atĩ maũndũ maya matatũ nĩ megũtũũra: wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro na wendani, no ũrĩa mũnene makĩria nĩ wendani. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Nganyitwo geni Dr. Susan Gitau. Karibu sana daktari. Thank you. Uri oho? Muno fifi wa yura ndio. Owega. Na kũrĩa Rugai Nazarene. Nazarene mũrĩ okuo? Tũrĩ okuo no tũrathomithia ciana. Kahenya arĩ okuo? Kahenya arĩ. Ũmwe ndamũcaria. Kahenya arĩ no ara make sure ithuothe nĩ twathiĩ online. Athiĩte na mbere mũno, arĩa aracerete na hau South Korea nĩgetha atũrehere ujuzi kũrĩa Africa Nazarene University. Na nĩ aratwĩrĩra wega tũmũgeithia mũno. Nĩ ũkoragwo arũgamĩrĩire? Nĩwe director. Ni wa IODL. Nĩwe chifu? Ni Institute of Distance Learning. Rĩu koguo learning management system iria Nazarene ikoragwo nacio no nginya uge kana nĩ njega kana ti njega. Agathiĩ agatũrogotera na kũu nja atarĩa maregete technology. Atũigaragia nginya thĩ. Niĩ ona nĩkĩo njũragia atĩ ici PhD rĩmwe iheagwo andũ rĩ, mũndũ ta Kahenya rĩ atindi atwarithĩtio gũkũ wĩ Kenya wĩka PhD nginya mĩaka 20. Kahenya ekĩte mĩaka igana ndarĩ? Ona tũtiendaga gũtara ta njĩra tondũ ta rĩu niĩ ũhoro wa online ingĩkwama hanini gathimũ. Nĩ director arĩa matarĩ mwĩtĩoi akoragwo enyihĩtio ũguo. Nĩngũgũcaria thũthũngũ na nĩngũmwĩta ũthiĩ ũmwĩre ndeto icio cia gũthama rĩ ona gĩthomo. Ona rĩu nĩ ũrĩa kwĩna mathĩna bũrũri ũhoro wa yuthi mheshimiwa rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmateithia magakĩhota gwĩka online ĩyo makĩrutaga wĩra. Niĩ nĩguo ndĩrona tondũ ciana ici nyingĩ nĩcio irethomithia. Rĩu handũ haithiage ikoraga irathi mũthenya rĩ tũtimathomithie na nĩwamenya ũrĩa marenda mitandao matindaga. Thengiũ mũno. Twĩna ndagĩtarĩ Susan Gitau na ũkĩrĩ kũrĩa Thĩka. Nĩ ndĩrĩ kũrĩa Thĩka na ngwĩciria tondũ ndũheaga time ga kũgeithania mũno ngeithie assistant chief kwa kũrĩa gĩcagi gitũ gĩa Kĩandutu Mr. John Karanja. Nĩtũkenaga mũno nĩ gũtũhe kamweke. Ta rĩu araheire camp yake bũrĩ ndĩrathomithia andũ hau young mothers na andũ arĩa mara recover from drugs na kĩama kĩnene mũno kĩa mũngano gĩtengĩrĩtio nĩ wa Njaũ na Eunice na Wanjĩgĩ kũrĩa Kĩandutu. Nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyitĩrĩra ta wa Njaũ we tondũ warĩ mũrata wa mami nĩ ũĩ mathĩna ma njohi na nĩ nguonaga ngakena mũno tondũ mwarĩ ndũgũ ũguo na my mother. Na rĩu ũnyitĩte guoko gĩcagi kĩu nĩ ndĩramenya nĩ ngũheo handũ ha gwaka rehabilitation center tondũ nĩmandiganĩirwo no ũmũthĩ ndĩna mũtumia ũcio nĩ ngũheo handũ. Handũ ha imwana ici nĩ ciguaga na irĩtu ũthoni rĩmwe gũka Thĩka taũni. Nona mũndũ rĩngĩ ndarĩ na gakuo kega na athiĩ ndarĩ na kĩndũ akũrĩte rũcinĩ no ũngĩmũkora harĩa arĩ na ngwĩciria mheshimiwa hau nĩ ũrona nĩ hagĩrĩire mũno atĩ rehabilitation center tũtiĩtagĩrĩra atĩ Nairobi ng'ima rĩ ĩrĩa ya thirikari rĩ nĩkĩ nĩ Mathari rifaru thirikari mena itanda less than 250 rehabilitation. Ĩrĩa nene biũ nĩ Mathare 60 beds. No county government ya Nyeri nĩ tuĩkande na itanda igana rĩmwe ndidari verify. Alafu harĩ ĩngĩ mageria gwaka Miritini makiuga nĩ ya magana no lakini jigua ĩna andũ 30 kinya 40. Alafu ĩrĩa ĩngĩ nĩyo kũrĩa gwĩtagwo Moi Referral itanda 20. Ĩrĩa ĩngĩ nĩyo Coast General Hospital ĩkoragwo na itanda 12. Kenyatta matirĩ matiaga inpatient. Kwa Dr. Ian Kamore? KNH. Ona ĩno ĩngĩ matirĩ. Ona KU referral? Gũtirĩ. Alafu he kangĩ karĩ nĩ itanda 5 karĩ kana kada kena harĩa hakuhĩ Coast General Hospital. Kana kada. Itanda 5. Koguo ũngĩtara ciothe ũrĩa tũgeretie kuoya maximum capacity nĩ kĩndũ 250 beds. No andũ arĩa arwaru na ndĩraiga authoritatively clinical
alia clinical ni kuga atia aria mareketie guthuthurio ni madagitari makoneka no mwaka riu mati Kenya haria makinya no mwaka mathie rehab thini wa Kenya ni andu 10.2 million yani milioni 10 cia ngiri magana meri tanda magana meri abotuge ho muhashima tondu ono kigeithagia ono mothe ngucinyete ndeciria ni tukwaria muno no horo wigie rehabilitation hege etagwanga Asubi ni turaga yari kuria Karen Asubi ni ya Catholic yari ya Catholic ni turaga irio ku ona harige Karen meto branches mekwe ne yari before Jomek ni mari ya nene fiu ne John na gutuhe no horo igi by the way Jomek mukora na capacity yake 520 ne kundu ndana twara andu aria moka Kenya ni undu wa kuhura thoni cia Kenya ngimonia rehab na ni mokete kuma Malaysia by the way wajua tata tendiere kaundu kau agwetaga kahenyari ninge he muthuri ndiretha andu aria mariuraga ndamaga ni orita already managirira hena muthuri murata wakwa wetagwo ndagitari Dan Irungu ndagitari Irungu akoragwo Amref International University ni njui ni tugwethana muno muthuri ti Dan mundu ngenyonera Dan Irungu mwene muthuri wa ino ria amacaria akoragwo kuria Amref na ni umwe wa aria makirugamiri ni kaundu mwena kahenya ngucia tukumeta na njenga kwenda kumenya ciana handu haithie maundu maria twenda kwaririria horo igi uraibu kana horo igi kuhuthira ni atia ciana ici o uria githomo kirathie kimangihota gukorwo magithoma Mheshimiwa John Michael Jenga wa Mututhoko karibu sana asante sana Mheshimiwa Nderitu ndio hoega twagwetaga John Michael ndakena muno gutunga Dr. Gitau sipurata wakwa miaka mingi kugura moya-ine nitwaine turawerwo mwe riu anake akwothe bari oho othe mari oho gutiwe na uru ndaima kundu gwetagwo Ndunyuburu Ndunyuburu ni hakwe element kahuho kahuho no ima elementaita wabatite na kuria ona ngona ngari yakwe huana hunyu ndona thigari kira kwenda kugiria ngari yo hituke tondu wa hunyu no na chokoma miroro ni ria maguru matungu ri maige no ri ona hunyukite ina mwene na thuri ya kiama ku itura ria Ndunyuburu my father in law ari na ithaku igiri maitu munyi ni akuite niwe twa banga guthika muthenya wa Juma kuitura ria Kahuho na kule na noi na ni guka witu ari wa ithaku igiri ni kuga watu miere ni atumiere ndagere gutuika polite ndagere gutuika polite aria non ni eri nyabura no wene mwena wa Naikuru na kuwe buru yo turagwetana mutaita riguka gukinya guku turi arafu na ke wahuri ale mwena wa Karau Gathuku na ke brother mwanaume wake waru waguka mutumi wake na Kenya na kwirwo ni uguo cio riu nake turamuthika nake wiki yo ino tuna ugodi na mathiko mere hau na to hau haiki hari ungi nake niece hao thiru nake tuna mathiko wiki ino uguo wiki ino ikoretwo ijuru muno no ti ijuru tabarera university yo ti ijuru tere university ciana iria irakua o muthenya ciana iria irarwara o muthenya ciana iria cie mochare ni undu wa nyamu ici turadimukanagia itingituma ndege guka kwaria na andu a Kenya umuthi twaranirie na tuone hari undu tungata gweka hihi na Mheshimiwa ne ngatho tondu mase agwetana ne wetikirira guka ngiaria na aria nao maratuiria maranjiraga atiriri ona campaign iria tuonaga arutwo mekaga thĩinĩ wa universities nĩ iromaga magĩrĩra na andũ arĩa mendagia ndawa nĩma ndamuria atiriri why anjira ukata Nairobi kwa muhiano
ajira rĩrĩa university ya Nairobi ĩna ciana wega rĩ ajani ciana kĩndũ 60. So that's a market. A big one. Haya ũthiĩ ĩnĩ university ĩna andũ ida kana ũthiĩ Kenyatta kana ũthiĩ ũthiĩ JKU ũthiĩ university ciothe atĩ ikoragwo cirĩ markets. Toguo acoka njĩra atĩrĩrĩ orientation ĩno ndĩkoragwo atĩ yambĩrĩirio gũkũ. Ũngĩrora macukuru maingĩ rĩ gũkũ njarĩ nĩ kũrĩ tũyothiki tũkoragwo kũu. Iyo rĩu nĩ high school kuguo twamba twehera university ndenda kũmũcokia mũtũkĩte ũgakora atĩ watwarire mwana waku cukuru atoĩ ũhoro wa bangi no akĩrĩkie kuma form 4 o ciothe cibũ nĩoĩ nyumba kumi nĩoĩ borithi na moĩ tondũ gatuka kaurĩ karĩ onja oro hanini wa rugiri rwa cukuru nĩguo ehera hau tũikaikũrũke reke tũke rĩu gũkũ kũrĩ primary kũrĩa rĩu Mase mena ciana Mase Jero mwana wakwa atĩ he tũtuka twĩkũrĩa twana tũgeragĩra tũgũraga nyamũ ciĩtagwo bithiguiti biscuits na tũgumu atĩ tũnyamũ tũu tũrakorwo twĩna bangi. Koguo mwana waku atĩ kuma primary ũgerere secondary mweshimiwa agakinya ida tertiary kana TVET kana university no arĩ rĩu harĩa hangĩhoru nĩ nyamũ ici atĩ ciana ithiaga sleepovers nĩ ciũĩ bash atĩ nakuo gũkũ nĩkuo marekĩrwo orientation. Ukiuragio huyu anajua ni mmoja wetu rĩu rĩ Susan atĩ gũtirĩ hĩndĩ njũru na ya tũhũ ta gũciara ciana kwa ihinda rĩrĩ nĩ tondũ environment ũrĩa hana ti kwega atĩ ona ningĩ nĩ agũthiĩ ciũngano ingĩ rĩu ndĩmũmaka hanini ciũngano ingĩ mweshimiwa ũrona gũkũ cia roho mũinamanu rĩ kwĩna andũ angĩ nao maretwo ainamũri anaingĩ nyomoe anaingĩ mũno bara kwanyu nĩ aingĩ mũno aingĩ mũno na ikuru arĩa me thĩinĩ wa register nĩ kĩndũ 15,000 rĩu niĩ na mũndũ anjĩtĩte mũkawa hau ndamwĩre ndigũthiĩ tondũ rĩrĩa anjĩria ndandũkia rĩu rĩ koguo ũhoro wĩgiĩ ainamũri ona thĩinĩ wa ciũngano ici rĩ gwakora ningĩ atongoria a ciũngano icio Susan nao nĩ ainamũri nacio ciana igatuĩka cia ihĩĩ nacio igatuĩka sodomized. Rĩu nĩ kũkwega mũndũ witũ reke ngũrĩkĩrie ciana nacio ũrona Mase gũkũ rĩ mathĩnio nĩ ũritũ rĩ maranyua ndawa cia cukari. Nĩwonire ngathĩti atĩ nĩguo ahane ta mbirika nĩwe bakũri nĩguo ahane tarĩ gwachũhio mũchongo ahane ũndũ atĩ nginya mũthuri ta John Michael arĩ hũgũra mũthuri ta ndabati gũthiĩ akĩhũgũraga makanyua ningĩ ndawa cia cukari. Rĩu nĩ kũkwega Susan nĩ gũthũku no wega tũkorwo tũkĩarĩrĩrio makĩria mũno ũhoro wa ũrebi njohi na ndawa ici cia kũrebia tondũ niyo naira ndio tondũ ndakĩninire thikũ ciakwa igĩrĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu na njugaga charity begins at home ona nĩ nyonaga mũno ũkĩrũĩrĩra harĩa umĩte nĩ kũmenya rĩngĩ andũ woĩ amwe nĩ mahurũkire kũrĩ andũ wonete andũ a bata mũno nĩ mathirire ũguo nani nĩ ndoraga kũrĩa na njĩra ĩyo nene andũ matindaga makĩnjũria nĩkĩ ũtinda gũthiĩte kũrĩa mũgacenjia rĩtwa Kĩandutu ona gwĩtagwo Kĩanjaũ by the way no rĩu ti kũrĩa Kĩandutu rĩarũmire na matirĩ thĩna ona no marĩte marĩtwa mangĩ gwĩciria tondũ nĩ maraheo title mahota kũgarũra kũndũ kũu biũ. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ nginya irahe mwanake njĩrĩga gũkũrehera haha ũrandeithĩrĩria mũno na kũu gĩcagi-inĩ kĩu aranjĩrire maguta ma ndege rĩngĩ we tondũ we ũkĩrĩ expert haha nĩ ũkuĩka kana nĩguo kana tiguo atĩ ndege yoka rĩ maguta marĩa ĩrombũkĩte namo rĩ matuĩkaga atĩ matiagĩrĩire rĩngĩ nĩ kũdrainwo atĩ marathi makendio rĩu tiga ũguo ciana inucaga betũrũ maramuceyo maramĩta muci rĩu nĩ njũru biũ atĩ amĩgucia tiga ngamwĩra magucagia magaikara ũguo ĩno no one mũndũ ũcio ikarĩte ũguo na ndarago ta kanyamũ kohereirwo tũkũrira thia exactly rĩu
no ngimarora riu ni marathi maingihite nginya tauni maguta mau magikauma JKA ri maume haria Wilson ri nu uyu marehire koguo ona tukiugaga on access ya ndege ri this is it murutaru wa Kiandutu ri mwanyitanira atia nayo nugetha andu mamenye atiriri kuri aria mahuthagira aria angi na kuri aria matongaga na mioyo ya andu na meciria mandu na nugetha mundu haria ari we mwenyewe tondu ni niguo ingiuga mundu angifundithio kiumbe kwirugamirira niguo kwagirire tucoke uguo raugo horo wa macukuru twirega kunyita kimwana kingi kundu gode board member thukuru nona igoti riri riaku thiini githe hatiri na kamuhuko igaikio wega bangiha hau kwaja heke ha exact good aha na tiho ne handu ha igathondekwo kabangayo ona tikabangayo nona kigoti uguo kigwite hagatinio wega ndu tareciria eni riu mundu ucio ni supply wa muona nayo hindi ino ya thukuru citagwo ati ni hindi iracemania ciothe mithako drama functions school functions riu icio gutiri mundu hau he mundu urendia no he mwarimu ringi uwe he mundu wa riko uwe ona ma university oguo uronire gukirwo tondu mauti maheni we research ndihenanagia tondu andu ni meragwo riu ri haha turi ndohoro wa mana tutikugweta no ukumaka muno ati no tuture turuaga no horo uyu tariu ni ndathomithirio hindi ya kaguthi 2001 ria na kanda ya kibomirwo na ndirakwira twaragio maundu mariku o maya no ru ni magitororokirie tondu tene onaga andu aria turaria muno marahuthira ri ona tutia gwetaga muno high school twata university na colleges riu no ona tuthite nginya primary na ndirakwira na ndirahitha nginya ciana iria cima cukuru maria manene riu tondu ni iroka muno na fangi nawe fangi ni type nyingi muno kuringana nginya ni fangi ri kurenda ya shumare ya gashbai na Ethiopia riu kwingi ciana ici iraheo tondu nginya uyu rendia no arenda ni areka research yake nikikiruru muno akamba akahura ndiakwa ciana ici kaheo riu kona mwana nyumba aciari ni marigirwo guthiri atia agurukire ni ambie kumuhura ni endirie kumuria ni ekiri atia no ngerora muno to fangi ekirirwo indo ingi thiini wa fagio na kuri andu uguo ndakwira andu amwe ni sadists na niguo ingiuga mundu wothe wendagia ndawa mundu wothe uheaga mwana ndawa kumwenderia muyuthi na ki na ni njui muheshimiwa ni egukwira haha ndirakwira gutire village elder kana nyumba 10 itoi no gutire assistant chief itoi no gutire chief utoi no tondu intelligence andu ekoro iguru muno kiuria ni atiriri guthiaga atia ona wero no ihuro rendia guthiaga atia na akanyitwo na mukona ni ingirio guthiaga atia ni auma ona tukakuga rukan atire muheshimiwa na kada iria we wari muikaririgite wayo iugite ati kuoyo ikinya ni undu wa arutwo riu aingi gutonya thiini wa addiction kuma hindi iria wari kuo nginya riu haria ndungimaukaga na kada ri ndire makeko kinya mworo uguo tundu mangeka ona ati ona ni ukoraga ati tiga iwe itoi we ni ngikuwiri ati ona andu aya mautaga mabiacara maya no mauge no ugukwari muikaririgite wana kada maigaga mututho a replacerwo ni mundu umwe ndigutire ngimugweta ritwa no mundu ucio hindi iria athurirwo ekirwo Kenya Gazette notice ni ndathire by chance ngikorwo ndi hakuhi na area yo kindu kilomita 8 nduri wona njohi tere yari kundu kuu ya gucelebrate mundu ucio atuike chairman njohi utari wona ntakirima kia njohi masarabutaga we kweherio kana ucio guka chairman thutha ucio aria angi mokite nao ri mena history ndikwenda gutiragia rihoro tondu ucio tu twatira tukiaria maundu mara moru na mtutu maigua kumanetine ndetu tutiteithia gwire hindi iria University of Nairobi na mundu umwe na riu ni muheshimiwa ni muririkanaga kwari mundu tahutekaga ku etaga andu mwana wa nyau mwana wa ngui kinya aria mari kuma minister hindi yo ni kuririkana mundu ucio ni aremire kuma university no ni rimwe ngai giukira kiroko
kindu thaa kenda ithaa rĩrĩa njũkĩraga ngĩyũria niĩ ndĩ John Michael githĩ niĩ chairman wa NACADA na githĩ ndĩthurĩtwo nĩ president NACADA rĩ yugĩte atĩ rĩu na ndathiĩ harĩa media-inĩ gũtinda ngĩnegena rĩ ndĩranegenera kĩtangĩkora kĩmũndũ kĩu na ngĩkora thaa 4 kĩroko yarĩire ithaa rĩmwe na ndagĩka 15 tukĩmũingata university na gũkĩrogotwo bangi kilo 250 na drugs na mĩcinga na tũhiũ twarĩ na thakame kũu University of Nairobi hall 9 na 13 gwĩre atĩrĩrĩ tũhiũ twĩna thakame kũ tũraoragĩte ona yarĩ kũ ngĩthiĩ wĩke search nĩ ũkuona niĩ ndiakĩmenyire kana mũndũ kũrĩ mũndũ atarwo igoti-inĩ kana atarwo tondũ ũcio twĩra wakwa no niĩ ndaibũthũrire kĩihũ kũrĩa University of Nairobi na hinya mũingĩ mũno no kĩrĩa gĩkĩeha thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio wothe rĩ nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ watwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa nyamũ icio. Number 2, within 2 hours mũnene wa borithi hĩndĩ ĩyo na no mũrore intaneti-inĩ aigire mũtutho nĩ atuĩka reckless no mũhaka apologize tondũ wa kũingĩrĩra wĩra wa borithi no niĩ nĩ mũnene wa NACADA ngĩmũcokeria ngĩmwĩra nĩ gwĩka apologize no ti kũrĩ we nĩ ũrĩa ũnyandĩkĩte nĩwe mũthamaki ndamũtakingi wa andũ airũ Uhuru Muigai wa Kenyatta korona ũririkane ndeto ĩyo na ngwĩre nĩkĩ kĩarĩ kĩũru rĩ ciana cioka cia university na arĩa aciari mekuo mathikĩrĩrie nĩgetha manjigue wega cioka ciathuragwo igagĩkwo grading airĩtu arĩa athaka Njagiri Cikoya me 22 tondũ akoragwo na njama yake andũ 22 airĩtu arĩa othe gathirange nĩ mwambagĩrĩrwo grupu ya mbere macoka makerwo oya thimũ ĩtatha ũguo mwĩrĩ nĩgetha akombore nyũmba mwaka mũgima tondũ kũgĩ thĩna wa nyũmba ĩyo nĩyo ĩgacoka gũtuĩka thitoo ya indo icio ndarĩ ũhoro wa University of Nairobi na nĩkuo thomeire and is a fact tondũ kinya ndaheanĩte kinya namba cia andũ acio na hatirĩ ũndũ wethiaga na mbere ciana icio ikanangwo mwana ũkona within 2-3 months nĩ araga gĩthomo tondũ maũndũ marĩa ekĩtwo nĩ drug addict na nĩwaririkana okĩte kairĩtu kega mũno oke athome medicine na maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩu ciana icio gũthũkio rĩ ndaigire atĩrĩ ndokĩra kĩroko Mheshimiwa Nderitu Ngai ũrĩa wanyũmbire rĩ ndangĩtĩkĩria nduĩke chairman wa NACADA na nduĩke kagege gakwĩroragĩra na gũtũra ngambaga ng'eng'eng'eng'eng'e haha kĩmũndũ gĩkĩ rĩ tũkuonana nĩkĩagũrĩte Mercedes 3 njerũ na kĩarĩ mĩcinga 18 ngĩmenya ti mĩingĩ ndanarũa mbara nene twagũire kũu ithaa rĩmwe na kuota no mũnene wa borithi nĩ anegenire mũno nĩ ũndũ wa niĩ gwĩka ũguo no ndakĩrire kinyagia ũmũthĩ na gĩtĩ gacoka kuo hĩndĩ ĩrĩa ngakũigua kũu rĩngĩ nĩtũkonana nawe kũhũrana na mbara ici rĩ teke gũcokia thutha hanini so the administration ya university nĩ yũĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka ũrĩkũ ndigũtira ngĩgweta ndigũtira ngĩgweta tondũ rĩu gĩtũmi rĩ anegene mũnene wa borithi rĩ atĩ mbere ya borithi gwĩka raid no mũhaka maheane 3 days notice ũyũ nĩguo akorwo eheretie na ndahĩtia arĩ thĩinĩ wa premises cia university so na central police station hau VC ona thĩinĩ wa university rĩ utongoria wothe rĩ nĩ ũĩ ona VC nĩ ũĩ ona head of security nĩ ũĩ beneficiary it's obvious rĩu ciana icio ndana maithori ma ciana icio na aciari acio cianangĩtwo rĩ na ndona ona ndathi kwa na metagwo anti-narcotics na nĩ mena mĩcinga hinya matireka rĩ ndekire na ngĩingata andũ acio tondũ rĩrĩ kũrũa na mbara ĩno ti impossible nĩ ngwenda andũ a Kenya mũthikĩrĩrio wega niĩ kuma NACADA rĩ nĩ nothing no gũkira ũũru ũkĩonekaga rĩ nĩ betrayal na niĩ ndigĩbitire andũ aitũ nderire ũcio warĩ IG ngĩmwĩra we niĩ ti nĩ wanyandĩkire na tondũ kinyagia rĩu ndĩrĩ mũbute wĩra rĩ niĩ ndĩkendute wĩra wakwa arĩa meku matingĩhota kuga ũguo na ndigwa gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ matingĩhota matingĩgeria matingĩkuhĩrĩria na andũ acio me hinya tondũ university tũgwetire harĩa university ngwĩre university ciothe nĩ ngayane gĩtoi fulani nĩkĩo gĩtwaraga Egerton gĩtoi fulani nĩkĩo gĩtwaraga Nairobi University gĩtoi fulani nĩkĩo gĩtwaraga Pwani
gitoi fulani nikio gitoraga kuna na thirikari ni oi network yothe ni wikaine riu ri kurwa na drugs kana mihadarati kana njohi ri he njĩra igĩrĩ ya mbere na gĩthũngũ gĩtagwo supply suppression hahe na professor ni kwa supply suppression ni kuga atia supply suppression ni wĩra wa borithi utinie supply whatever it takes utinie kioski icio cihara kwa university cieherio utinie supply ucio ni wĩra wa borithi ĩrĩa ĩngĩ nayo rĩ ni demand reduction ni woya andũ arĩa marĩkĩtie kũrwara umathondeke tondũ nĩtũthondekete kũrĩa Jomek nĩthondekete andũ 4,000 saidi ya 4,500 acio marĩ customer tondũ nĩmahonete acio marĩ customer matingĩnyua nyamũ icio rĩngĩ ĩyo ĩtagwo demand reduction na andũ arĩa mena rehab ona tũrĩa tũnini twa bed sitter nĩ twega as long as hena mũndũ ũmwe kana ndĩrĩ marahona that's good I celebrate that tondũ waigua thirikari wenyewe itanda ĩrĩa ĩnacio nĩ itanda 250 na rĩu ngorora budget ĩrarĩ rĩu na mũrore ngathĩti-inĩ kana mũkorora ta thiĩ mũrore kana mũkuona kiugo gĩandĩkĩtwo addiction kana rehab thĩinĩ wa budget ĩyo yothe hatirĩ budget allocation na kada ĩyo ndatongoragia tiwe tũraga rĩu ĩno nĩ chiwawa tikagwĩ kanini kada kanegenaga chiwawa ĩna andũ athomu mũno andũ a bata mũno no matirĩ mĩtoka matirĩ na budget mĩtoka na rĩu mũndũ wa gĩtĩ gĩa kũu nĩguo wĩke atĩa ĩrĩtwa rĩu nĩkĩkĩra andũ arĩa mena gũkũ nja thirikari yaitũ cia kwendia njohi na mihadarati and I repeat drug andũ a drug cartels ciao na cia njohi they are very powerful more powerful na uthikiririe mheshimiwa Ruto na no ndire itheru they are more powerful than your ministers were uguo I'm telling you a plain fact kind of connections maki muno tondu nie igĩcarĩnjwo na nyande mũndũ acarĩnji haha na tũcemani tũng'ethane nake ũkikarĩra haha Dr. ũraikarĩte heana ithabu mbia iria iheanagwo kũrĩ ng'ania wa ng'ania njuge haha kĩng'ang'a-inĩ na ndũkanjĩrethie kwa DCI na ndũkanjĩrethie kwa EACC kuga tondu ũcio nĩ ũhoro wa kũnegena andũ aya rĩ nĩ makoragwo thĩinĩ wa honge icio ciothe rĩ nĩ makoragwo na andũ acio andũ arĩkũ acio ga powerful ndakwĩra andũ acio maikaraga reke ngwĩre atĩrĩrĩ kũrĩ andũ maikaraga ũguo matinyũhũthagĩra nyamũ icio but unfortunately ndũgĩtura rĩaga ngima ciana ciao nĩ irahũthĩra indo icio taburuka mwa mheshimiwa he Kate Mutushi etagwo Catherine Mutundu nĩ ũmwe is a grandma atwĩra atĩrĩrĩ o tũkĩaragia maũndũ macio rĩ nyambe ndĩmũthomere kaũndũ gaka njoke rĩu ndĩmũrie rĩu kaũndũ kangĩ rĩu tũgũtonya thĩinĩ wa rĩrĩ nginya thĩinĩ wa high school na no tũrĩcoka gũka gũkũ nginya thĩinĩ wa universities our curriculum system too demanding maybe peer pressure poverty standards okay ũhoro wĩgiĩ rural environment ĩrĩa tũkugaga ciana kwĩrugĩra ikũhũta kwĩna ũndũ ũngĩ ithuĩ na ithuĩ atĩ nĩ ithuĩ tũgwĩte mũno nĩ ithuĩ tũrarera atĩ we are irresponsible parents ithuĩ atĩ rika rĩrĩ ti rĩa mũtutũ rika ritũ atĩ narĩo rĩna gathĩna ũhoro wĩgiĩ community atĩ nĩ mwana wa mũtutũ tu wa ndĩritũ kwoguo akone kũnyua ũcio ti ũhoro o toguo rauga protection ya andũ arĩa mareka maũndũ macio na compromise honge cia thirikari well society gũkira kaurĩ ũcio nĩ yo nĩ feedback ya Kate no rĩu rĩ eke ngũrehere rĩu kaũndũ kangĩ ira ndĩratwĩragia ndaheo topic ĩno nĩ masi ndakorire hena nyamũ ĩretwo atĩrĩrĩ high school cartels cia canteen nona tu canteen tukoragwo thĩinĩ wa macukuru ma boarding gwatuĩka atĩ na icio igwe nĩ den na njĩra ĩrĩkũ rĩu gĩthikĩrĩrie principal nĩoka cukuru mũndũ ũrĩa egũprocure gakantini gaka rĩ ekwĩrwo these are the maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩkagĩra gakantini gaka ndĩrwo nĩ outsider na kabati kũranwo nĩ cukuru
ndenda wekae maundu maya kwina andu marendagia ndawa na niĩ rĩ indo ciakwa rĩ indo ciakwa muthenya ukanengera ta 20,000 no ti cukuru ciothe ndauga imwe haya rĩu ke ngwĩre kaũndũ kanake akauga atĩ nĩguo hote tiga ku apologize to nĩ njũĩ na he thukuru ĩmwe njũĩ koguo ti matũhũthũ a fact ati ona ciana cia airĩtu ciumaga njuma hwaĩ-inĩ ciana 32 na ciumaga hara na mũndũ aria washman ang'eagwo nĩ njũĩ ũguo kũng'eo ti warning akang'eo na arĩa mekaga peddling nĩ ciana o icio kĩgera stock rĩu ũigue kĩrĩa kĩranjiguithirie ũru no nake mũkombori wa kantini gaka akerwo atĩrĩrĩ principal enda 20 nawe hena ũndũ ũgwĩka ciana ciaku ihũte koguo ration waigua ũtigĩrĩre tũirio tũrĩa mararĩa kũrĩa dining rĩ tũtiraigana rĩu ũranyita nĩgetha magĩre mĩgate na mĩthugui na koka kantini gaka John Michael rĩ kena indo ciothe kena cai rĩu nĩguo marĩka refill kena cai kena nyamũ ciothe o ũndũ ũmwe na drugs andũ maneganagĩrwo atĩ rĩmwe ndarĩ chairman wa Naivasha Girls mĩaka 8 mĩaka 10 na ndahigĩte canteen John Michael aneka maũndũ maingĩ now that's one of the reasons Elizabeth ũrĩa warĩ mwarimũ mũnene kũu mwarimũ etagwo Elizabeth andũ a Naivasha nĩ mekũririkana na andũ a Kenya nĩ ahotire gũtindĩka thukuru yo kuma nothing kinya top 10 na twatwarĩte ciana zaidi ya 400 gũthiĩ university kantini icio na maũndũ mangĩ tarĩu ndathiĩte na gũkĩrĩnyaga twageretie kũgeria mũno kũmenya drug cingĩraga ta tondũ kũrĩa security nĩ very tight kinya gwĩkĩrĩtwo ngui na kĩ gĩothe no ndagĩka mũthia ndathiĩ kũkũ university chairman wa Nakanda ndikũgweta thukuru nĩ ĩrĩkũ tondũ ndikora ũthũkia rĩtwa rĩa andũ no yarĩ Kĩrĩnyaga twarĩkire kũmenya atĩ he karũĩ kagereire thĩinĩ wa thukuru ĩyo karũĩ kanini drugs ciĩkĩragwo tũminyore igoka ifurutĩte macoka mageka fishing at a remote place thĩinĩ wa hakaga na kapond ikapondi kanini magoka mageka fishing kũu thĩinĩ hau nĩho andũ marutaga kĩrĩa hĩndĩ ũririkana ndarĩkia kuma Naivasha Girls ngĩthiĩ gũtuĩka MP hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũririkana andũ acio magĩrĩire kũingĩra kũu no ndacokire na thutha niĩ DMP na ngĩrũa mbara ĩtarĩ yarwo na ministry gĩ support na headmistress ũcio agĩkwo ũrĩa ekirwo nĩ ministry na ũhoro wa gũtiathũkire kũndũ kũu gũtiathũkire rĩngĩ ngwĩre ũũ nĩ ũndũ wa kwaga na kada ĩna hinya nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo mena indo iragamba nda yao mageria gwathimũra mkaigua kũu thĩinĩ wa nda gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ ũngĩũka na raini njega tondũ andũ acio maũndũ macio mothe tũragweta hatirĩ kĩndũ kĩgeni icio cookies ici ngumu ici biscuits ici thwiti na rĩu kĩrĩa kĩũru makĩria biũ rĩ nĩ gũkorwo atĩ ciana itirahũthĩra indo icio kũhũthĩra kanua irahũthĩra na njĩra ya ũinamũri na ĩrĩ ingĩ na gũkũ kũngĩ matũmĩra nĩwanyita na rĩu aciari rĩ no wega tũcokanie ndundu haha na mũthikĩrĩrie wega rĩu ti ũhoro wa thirikari ũyũ nĩ ũhoro witũ no mwaka ithuĩ o ũguo mũrarũa mũkarũa siasa na mũgeka mũrĩmo na mangĩ mothe mũkiuga ũyũ nĩ mwega ũyũ nĩ mũũru mwambe mũtithie hanini tũgwĩka atĩa ithuĩ ene ciana ici ndakwĩra nyumire kũndũ gwĩtagwo Ndũnyũ buru ũmũthĩ kĩroko na kũrĩa Kahuho na kwa Rũgongo gũkĩrĩire Remain Taita na thaa 11 ndagĩka 20 nyonire ciana cia thukuru ciĩna uniform igĩthiĩ na magũrũ igĩthiĩ thukuru thaa 11 na ndagĩka 20 ũguo cigũkĩrĩte kĩndũ thaa 9 thaa ta icio ũguo aranjaririe nao marathiĩ na magũrũ kũndũ kũnene mũno ciana icio iracoka ithiĩ na magũrũ kũu guothe all that suffering ũndirikana thaa 11 kũndũ kwĩna nyamũ na kĩ kamwana wa kairĩtu arathiĩ wika ena mwĩhoko wa gũthoma no hĩndĩ ĩrakinya university agakora gĩtoi nĩ ahotana mbara ĩyo agakora gĩtoi kĩmwetereire
Ũrĩa ũkũhonoka by chance ningĩ gũcoka ningĩ oke athi mawĩra-inĩ nakuo kwĩna mathĩna mangĩ. Kwĩna itũi ingĩ njũru mũno kwĩna mawĩra-inĩ kũrĩa maruta wĩra. No rĩu tũtingĩhota gũikara haha twĩ passive thaa ciothe. No mũhaka andũ rĩrĩ metĩkĩre inyuĩ athuri inyuĩ anake muone rĩu rĩ hitirĩ thĩinĩ wa mũciĩ wanyu. Na we ndũkĩgĩa atĩ wĩ gĩtonga tondũ gũtirĩ mũciĩ, na nĩngũmũ-challenge haha inyuĩ mũranyona, gũtirĩ mũciĩ ũmwe Kenya ũtarĩ na challenge. Na ũrĩa ũtarĩ naguo rĩ, ona wako nĩ wa bishop rĩ, kana nĩ wa minister, kana nĩ wa ũrĩ, nĩ njĩrwo nĩ wa ũtarĩ na challenge. No ũrĩa andũ mekaga nĩ gũkũhumbĩra, ĩkagwo icing the cake. Keki ĩno ĩkorwo ĩbuthure, ona ngimonge oyo ũmĩhake kĩrĩa rĩ, ice rĩ, ĩkuoneka ĩ njega. Niĩ ndaiga atĩrĩrĩ gĩkũria na gĩtĩo. Ndagĩka icio nyitwe haha rĩ, tũcarie way forward. Tondũ thĩna wĩkuo kinya ciana itarĩ iraciarwo. Ĩtagwo neonatal addiction. Airĩtu arĩa mekuo mohete nda marakorwo manyuĩte ndawa such that mwana agĩciarwo gĩthiĩ maternity, ta rĩu ĩrĩa ĩkũrĩa gwitũ na ĩtagwo Margaret Kenyatta maternity na iria ingĩ. Gũthiĩ ũthikĩrĩrie kuona no nyende ũgerere ona kuona mata kana kũrĩa kũngĩ. Ũkuona kana Jacob gũka. Ndio ikuria gĩtũma nyambe njage gũcera na igũrũ. Nĩ wanjĩrire no nĩ tũkwaria icio. Kenya mbendeki hau. Wathiĩ maternity nĩ ukuona kana kamwe ona kena sarĩ kana harĩa karĩ. Karakwo maũndũ marĩa mothe mwana batie gwĩkwo. No karagamba ngwe. Tondũ nyina akoretwo akĩnyua heroin, akoretwo akĩnyua fentanyl. Kana gaka nĩ addict, ĩtagwo neonatal addiction. Koguo rĩ, mambĩrĩirio na kũrĩa matarĩ moka thĩ ĩno, matarĩ makinya ngathĩ ĩyo nĩ addict. Moka ECD maheo ndawa icio rĩngĩ. Moka manengerwo kinya gũkorwo na ciana igithũkĩte mũtaru he mũkawa ũmwe gũkũ. Itanaingatwo na kada gucani gwatũmire nyingatwo mũno na ihenya mũno contact yakwa ndĩkae kũrenew. Tondũ ndakoretwo close in handũ hamwe fast food. Hera-inĩ ciana irwaga nĩgetha no mũhaka itwarwo hau. Na niĩ ngĩka investigation yakwa ngĩoya sample ya mbere ya kerĩ ya gatatũ gĩconfirm cina ndawa. Yani ngũkwĩra wonaga thaka mũno na ĩthondeketwo wega mũno ũrĩa ĩthondeketwo rĩ. Hera-inĩ igĩrĩ ya mũndũ ũrĩa andũ a kawaida na customer yake. No mbere nĩgetha njĩkĩte strike twandĩkire kwa University of Nairobi rĩ, ndareheirwo marũa na over. Ngĩrwo ndigarĩtie thikũ cigana ũna ĩ, na nĩngwĩrwo thiĩ nduĩke chairman wa matatũ na kũrĩa ndĩ Prastat weo njeherere ũyũ wa kĩrĩa. Andũ acio nĩ powerful. Thĩna wĩkuo. No nyende kwĩra Mheshimiwa Rigathi tondũ nĩ aranjigua, I'm certain. Njĩre Mheshimiwa Ruto tondũ nĩ aranjigua. Njĩre Mheshimiwa Kindiki. Mwĩcirie, mwĩthuthurie, muone atĩ ũmũthĩ nĩ Ash Wednesday. Arĩa moĩ Ash Wednesday nĩ kuga atĩa? Agathoreki. Ũmũthĩ nĩ arĩa awĩtĩkio wagathoreki makoragwo gũkũririkania atĩ we ũgacoka o harĩa tĩri-inĩ harĩa woimĩte. Ũtonga ũyũ mũnene andũ marateng'eria, nyũmba ici nene mũraka, ndege ici mũragũra nyingĩ, mahelicopter tarĩ ĩno njĩra Kĩkopeni harĩa gwa nyama mũno tene harĩa gwa nĩ andũ a marori tondũ anene othe mathiaga na ndege na kũu. Rĩu hatirĩ market hau andũ a Kĩkopeni ndamũgeithia ngeithia hau kĩndũ thinacara. Reke ndĩmwĩre indo icio ciothe mũgacitiga gũkũ thĩ ĩno. Mwĩtĩkĩre tũtige kwananga mĩoyo ya ciana citũ. Mwĩtĩkĩre mwethe mũndũ ũkũhota kũruta wĩra na kada. Mwĩtĩkĩre mwethe njamba ĩrĩa kũhota kũrũa na narcotics. Mwĩtĩkĩre gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa ciana, kĩrĩro gĩa aciari. Mwĩtĩkĩre kuona atĩ andũ arĩa matarahota kũrĩha rent rĩu, Mheshimiwa, families tigacokoreia ũĩ. Andũ arĩa maingatĩtwo nĩ ũndũ wa rent, aingĩ makomaga thĩ wa matrasha makĩtwo nĩ Ũhuru mabarabara. Ona harĩa nona Rwasabo.
ũgĩthiĩ andũ acio ti chokora There are, I think 20 families. In families andũ maremetwo ona Mombasa ũngĩthiĩ they are all over rĩu marakoma gũkũ thĩtũ kuma tigurĩrwo thĩ wa matharaca na nĩ makomaga igũrũ kũrĩa kĩndonia marambata na ni footbridges tondũ rĩu rĩ nyũmba nĩ maingatirwo matigata kũrĩha na surprisingly andũ acio ciana ithiaga thukuru na ciana ikorwo igĩtegemea tu irio tũrĩ kũheo kũrĩa thukuru kama hau mwashima teke ngorie niĩ rĩ ndanerwo nduĩke board of management ya macukuru na ndiendete kĩra nĩ ũru ũguo nĩ mũno no ũregete nĩkĩ ndegete rĩrĩ maũndũ maya ndĩraria haha ũmũthĩ rĩ niĩ nĩ ngoragwo ndĩmoĩ ngeyũria atĩrĩrĩ tondũ ndigũkorwo ndĩ nyiki rĩ ndirĩ na ũndũ rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ tondũ nĩũceraga gũkũ rĩ board of management cia macukuru rĩ nĩ ciramenya maũndũ maya makorwo magĩthiĩ na mbere atĩ nyihia ration ciana ici ũhote gũcikia agataro o gũkũ iroka kũrĩa rĩ tũsnaki tũtũ rĩ nĩ twĩkĩre bangi ndakwĩra atĩrĩrĩ ũkwenda wĩtwo the first available one ũthiĩ kuo na wakinya kuo rĩ ũhinga kantini ũtagwĩtwarwo thamĩrio Elizabeth Njoroge arwaye Naivasha nĩ athikagĩrĩria na ndamwĩrire gũkũ ndĩrenda kantini na no aigua na ciana kuoguo mitugo ĩgĩthira na ciana ikĩhĩtũka koguo ndũgetigĩre ingĩre kũndũ go implement policy ngĩkĩhote kũgwĩra nawe rĩ Kenya ĩno rĩ nĩ ũgũikaranga rĩu oya ikinya ta mheshimiwa ũguo arauga thiĩ ho ona hau hanini ũgwĩka it is still something ndirauga ũguo tondũ ta rĩu niĩ ndũire kũrĩa board management ya gacukuru karĩa ka primary karĩa gĩkĩa ndutu ta rĩu iyo mwarimũ akĩnjĩra tondũ ndĩrakũigua na hau hacibu rĩ nĩ ũramenya nĩ tũraheirwo mũtu mũingĩ mũno na nĩ thengiũ mũno kwĩ gavana itũ wa Kiambu mũtu ũihũire atĩa no matirĩ ngũ cia kũruga kĩ na nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa mũthee Daniel Chege wa kũrĩa itũra itũ rĩa kũrĩa ũguo gwitũ Gatanga tondũ wanjirie wa mbũi ũgĩthĩnĩke nĩ ngũ na nĩ hĩndĩ ndĩraburaburia cia gũkũ macani-inĩ pikapuka rĩu mwarimũ iranjĩraga twana tũkenete tũnjĩtaga mama kĩrũma ndũkarege gwĩka ona kau kanini na he ũndũ nginyĩte na nĩ wangenia mũno mheshimiwa nĩ kuga atĩrĩrĩ na nĩ njĩrĩga kuga ũguo ndĩrarĩ haha wiki wĩngĩ no ũtũre wetereire mũtongoria wa siasa o ikinya na hau nĩho ndĩrona twehere wonje ũcio no njeterere ta rĩu ira ndĩrarĩ OCS harĩa wabici yake chifu hau onako nĩ aretagwo mũno assistant chief athiĩ mĩcemanio no nĩ andigĩire village elders na akandigĩra andũ araruta wĩra nao rĩu koguo ofici gũtirĩ hĩndĩ ĩkahingwo nĩ iraruta wĩra na nĩ ngũhoya mũno korwo ACC no atũigue kũrĩa Kĩandu nyamũ ĩyo nĩ nene mũno atwamũkanĩrie ĩtige kũrũgamĩrwo nĩ assistant chief rĩu na me mũtongoria mwega mũno wa Thika wĩtagwo Chief Kamau angenagia tondũ wa rĩrĩ ũcio kwanja na injini aranjindorera one thing nĩ role model ndekuoya kĩndũ gĩaku chifu ndiraria ũhoro aya angĩ no njage kũmenya mũno ũhoro wao no ũcio ndekuoya ndururu yaku macakaya me hau kũndũ gũkuĩtwo gwĩkĩte atĩa nĩ ũkũmuona ũngiuga ndũgũthiĩ kũrĩa macinani ũgũtũra haha ũtwĩraga ũtwĩraga tuĩka chair be there kũndũ kũngĩ tũthiĩte na nĩ ngenaga andũ arĩa mekĩte wega nĩ njenda kũmagwĩta ndirĩ guoya nĩgetha magagĩkena nĩma thukuru wĩ harĩa wĩtagwo Gĩthumu Boys na no ame Gĩthumu tene andũ nĩ makiugaga gũtirĩ kwĩ mwarimũ wĩkuo principal mwega mũno JM Kariuki ũgũthiĩ ũkamwĩra ĩrĩa ndawa ĩkĩingĩrĩra harĩa ĩrĩa ũhũro ũmwe ũkĩingĩrĩra haha akaigua mũndũ ũcio ti compromised no ũngĩthiĩ ũkore mũndũ compromised nginya bodi ũndũ gũikara corona transfer yake irarĩ initiated now that's the problem the same people na ndĩrenda ngwĩre ũthi cukuru ũyũ to cukuru ũyũ wĩna arutwo the best case scenario rĩ ithe tiwe wendũrĩ chair you have taken your policy reke makũbute ta rĩu ndabutwo ti andũ a Naivasha maikirie kura itahuana kura arĩa mabutire nĩ meyũĩ na rĩu tũrorete Easter rĩu tũrambĩrĩria kuohanĩra rĩu kwambĩrĩria ũmũthĩ tũrĩ a Kristo niĩ ndigũtũra hau hĩndĩ ya seneta rĩ
andå tarä gå kå rå kä a munyirä ndarä hau kanitha hä ndä njuma Sunday na hau kuu å guo ndä ndameraga pole matahirwo chance ya gå thura senator tondå gå yå ka kä roko tha igä rä mathandå kå ma senator nä maiyå rä te hatia ha gwä kia kura yaku no mamangä nä emtä mathuranä te å tukå mathuranä te gä spirit na that was significant kå rä andå a Kenya na aciari a Kenya tondå nä må hå ranä wa njohi na mbemwe akirwa na murugi wa njohi na mbemwe koguo ndire gwendera kwira thirikari ya andå arä arä ä hinya gukire na ya William na njoke nguingirio undu mwe haha Waihura mundu wothe nugu na tukorere ndoria atiriri kundu kuri andu agima ta mututho macukuru maya mothe those board of management kwina chifu kwina atongoria county director of education othe meku ukarwa kwina PS guku kwaja kwina basic aga kwina nyamu cigie technical TVET kwina CUE commission education ya githomo kia iguru no maya mundu maya mothe mareke katongo ndakwira ati ciana ire kuo ihote niguo ithie kurifia ndikano anyita undu uria ndirakwira ni atiriri ni ndiranyita uria urauga ni ngiuga riri ni kwaga uigiririki is lack of accountability tondu riu riria we uhetwo wira waku ukaga gwika uria kwagirire to be very sincere no ni gwenda ngwire thiri imwe haha na ndirenda gukwira ni tondu ni ndiyuneire nikiungienda andu mature mari arefi tondu murefi wa muninira tombo wake wa gwiciria nima the neocortex ni aninwo koguo ndageciria no gutura umwiciriirie ugikienda onani de mosiasa urenda gutura atongoretie nginya ngakua ri nikiingienda kunina urefi kuria muri ni igana uri wona na nikio nie njugaga ni mauga wa mubange it's a strategy ni ndakwira atiri andu acio system ciao ri trust me na kada nigethe rute wira na igie na kiria ri ikwenda andu the top 2 mundu wetagwo chairman na CEO andu acio for heaven's sake ndigakoo ni mundu wina ucuke ndigakoo ni mundu wina ucuke wothe andu acio macoke maheo budget itanyeire 6 billion 8 billion berero ni guthira tu hendo wahagwo cigana hendo budget ciakwa ni mushara wakwa ndayagwo ngiri 63 tondu Uhuru aigite heo 1.2 million mo waja ciacokirio ngithi kunengerwo na githia kirwo ni ndiranengerwo bia na ngihingirwo kumuona kinya thimu ciakwa ikibroko Uhuru Muigai wa Kenyatta 1.2 ni miaka yo yothe arutira na kada uthikiririe wega kwi muthenya ndahuthagira ngiri igana rimwe ani gucokera family yakwa ngatho muno ni manyendete muno tondu ma supportire muno na bia na otherwise kwi muthenya ndahuthagira ngiri igana rimwe per day no mushara wakwa ni ngiri 63 okay ndarutire wira akuyo kuma Moyale kinya Musambweni ngari yakwa imwe personal yathire kilomita ngiri igana rimwe kurwa na njohi no nie ndi ndararira ndikiriria tiga white iria njiro ndake ngwire ndi ndararira na andu akwa batire mararira na he bengi imwe na muthuri umwe wendete Ngai muno muthuri ucio ni andeithagia muno tondu mwe ninguririkane ndamukaire ndeheirwo metha-ini yakwa na ndiai na mbia wiki iyo thiku igiri ithatu ndona kinya ngari maguta me very low ngireherwo ni mundu ciokite muthenya wa Juma ciikirite thahabu itari ndona igiuka ta mamuruki imundu ciokite hunu muno ciokire ikuite milioni igana rimwe kiraga he ndathire kubuku ngiura no akegwire no muthuri ucio wa no muthuri ucio wa bengi thikiriria muthuri ucio wa bengi ni ngugweta bengi iyo ritwo ngijitikiria Cooperative Bank CEO ndaura thimu atikiririe branch na nge overdraft ya shilingi milioni 2 o muthenya ucio muthiro makwa makigana ma thiku ciganu we John Michael hena ria njomo cia toho wathi kuya overdraft ya milioni thikiriria giki na mbeca 1.2 milioni uheo ri thikiriria nikora ni igiririo riho thikiriria reke ngwire
utaruona iki cha jama thini wa building utodari kwa wafishi kule NSSF building ri kuma gate kinya guku thi kinya wafishi ya ODPP yakore ari iguru witu hanini na iguru hari areba gutiari muthigari ono mwe that day hindo wareheirwo milioni igana gutiari na kiria kiangunire ndigireho kiria kiangunire ndakoragwo ndi mwara hari ngari iyo yakora ita 888 yakoragwo i basement irorete gate kuma na kwa yurite maguta no igwa hari riu ino ya office uri hari atukuma 15 ri gimenda ganwo ni kindu ani mandaganirwo ni kanyamu kaguru kago indo riu no ire yahutirie ndimena mego kimundu ici ciokete ugu icari haha tutigitransact guku twike atiriri kai wenda gwike atia mundu ngire ndikanari horo wa njohi ringi maisha makwa na ciathira njoke ninguhe wingi reke ngwire gutiri hindi no ndakĩhota wandĩkĩtwo kawĩra kega mũno John Michael o gũkira tu umuthi ndakwĩra atĩrĩ umuthi ndakwĩra nĩ Ash Wednesday ona kwa ndaheirwo billion ona kwa ndaheirwo trillion no gathiĩ harĩa no gacoka tĩri-inĩ ash to ash dust to dust no gatiga ngoroba icio utige mĩtũkeo no roho waku ũgathiĩ na ndũrandĩkĩria harĩa ũkwendaga ngari ya nakada na yaku 3 point nĩ ngĩkĩmĩoe wacoka TX riu hara twathi lift-inĩ ri ndamera tume ndamerira atiriri ndamurire tiriki nyinyi muno ndamerira atiriri kuno kwa kamera ci nyingi muno ni cigwa gohoro guku tutingi transact ikani ugo mwe mithoke anyui tumane thutha wekate kufangana riu makiuma mbere yako twakinya murango-inĩ ri ngwendaga no ni kindu na ni mandaga ni tikuriganirwo tondu ndebangaga desk-inĩ yakwa ndakwa ndebangĩte ri na ndaremagwo nĩ gũcokia mĩthoke yakwa mwĩrĩ urenda kuhangira indo iria heu nigetha tondu ndĩrona haha ĩno nĩ rĩrwo gũtituka rĩu ngĩcoka ihenya nigetha thiĩ hinge wabi matiamenyire nĩkĩ ngĩthiĩ ngĩgĩthondekania ngĩmakora matirĩ marathiĩ mehakuĩ lift-inĩ rĩu tutikĩrĩ ndũgũ rĩu tũtakĩoneka ta tũrĩ ndũgũ mũno lift ngĩta VIP ngĩmetia ndakwĩngira wenge ngĩmera bana ya VIP maigira VIP ni mũndũ ũcio to nĩ nyingĩ rĩ ikĩiyũra o kiro ingiba nĩ kũngĩra just go down faster ngari yakwa ĩ hau mami ũĩ ĩ hau nja ena ndereba wetagwo Kĩana ĩ hau nja nake bodyguard wakwa rĩ ndaigua wega no ũcio ũngĩ nake arĩ off ndakoragwo na erĩ makopro maborithi no ndirakwĩra the whole area hatiarĩ mũthigari rĩu niĩ rĩ ũrandekire rĩ ndeciririe ngĩmenya aya matiũĩ John Michael aya ĩkaharũrũka ũguo nao Ngai nĩ iguĩte ihoya rĩakwa ĩno lift yakorwo ũguo 2 seconds ĩno ĩgĩgĩũka general lift ngĩingĩra ngĩthiĩ basement ngĩteng'era kubukubu ngĩthiĩ ngĩingĩra 3 point ngĩgerera mũrango wa thutha chua na ngĩhoria thimũ ciakwa ndereba yakwa nĩ harĩa igũrũ menake mena ndereba yakwa hau manjetereire tũgĩthiĩ ngĩthiĩ niĩ thimũ ndakĩirie kũrĩa ndakĩirie wathirwo kwa nyina bossman bana ũgĩtware mango kũu nawe ona ate John Michael ũkĩrega milioni igana rĩmwe ndaregire reke ngwĩre niĩ ndathiĩ rĩ ndakinya harĩa ndakinyire rĩ ngĩhingũrĩra thimũ ngĩona thimũ iragamba makĩnya kĩgũthire atĩa ngĩhoria ngĩthianga hangĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ Naivasha ngĩakia ngĩmera inyuĩ mũrĩ andũ a tũhũ mũno mũkũbangĩra ũguo nĩkĩ ndogotirwo hau nĩ andũ a CID inyuĩ mũrĩ andũ oru mũno na ngĩhoria thimũ no igua rĩu ũkĩmahenia kweli ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũhera ũkĩmahenia tũkũmahenia ona fitari Petro githi ndatinirie gutu akiuga reke ngwĩre mũtirĩ muona ũgwati tiga rĩu maranengerwo ciringi 10,000 ta vai mũrũgabe kĩrĩa kĩratũma twarie maũndũ maya rĩ nĩguo mũkorwo mũkĩmenya nĩkĩ tũrathiĩ nakĩo ũcio akorwo nĩ John Michael
arora Nairobi agathie kuhumukira ona Naivasha maundu maka akahoria thimu agacitiga Ken Vashi thimu ciake athie gakumasawera taru handu hau ndirahoya ndika bake kunagete milioni icio igana rimwe ukagure ngo tigacike ona thuni ndayaku ndayona milioni igana rimwe uthondekere reke ngwire ndayaku hau ndirahoya jakeri haburi niho my own brother uria wanyite thutha oragirwo muthenya barigisi umenye njohi ici nĩ njũru gũtinio ũguo kĩongo aking'eo hau ũguo wanyita aking'eo na ni no nyende mahe na ndikwaga mbeca tondũ cie mũhuko waku nawe na arata akwa na ndĩrauga ũguo nĩkĩ andũ aya mamũng'ea rĩ ndathirie ngiurio nĩ borithi twĩke atĩa ngiuga rĩu aya ona kũmoya rĩ ona gwĩka atĩa rĩ tũkũrĩte ũũ mana kisasi nao kana nĩ mũndũ mwene kana ũndũ wa narua makĩhĩngĩcana hau ũguo ĩ tondũ nake nĩ ahonokire eciria athia mahonokie no arahonokia andũ mahĩngĩcanire mĩtwe kĩongo kuoya hau rũgama twambe tũikĩrie nĩguo rĩrĩ tũhote iharo ya mũndũ ena karoka tũhote kũrĩha thitima twĩna Honorable John Michael Njenga wa Mũtutho John Michael EBS ari mũmbunge kũrĩa mwena wa Naivasha ningĩ akĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Nakada ningĩ ndĩrwake ari mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya cukuru wa airĩtu ya Naivasha Girls na uneni mwene Jomek Rehabilitation Center na arĩ na itanda makĩria ma magana matano nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩa hihi mokaga tondũ no twarie ũhoro wĩgiĩ ciana ici ciana gũkũ kũrĩ andũ anene thirikari-inĩ arutani administration atungatĩri hihi nao mena thĩna wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ rehabilitation magathiĩ gũtwara ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Susan Gĩtaũ agĩthomithia kũrĩa Nazarene University na ningĩ nĩ mũtarani na ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria andũ arĩa marekũra mĩnyororo-inĩ ya ũrĩu tũikĩrie tũcokeria kahinda gatarĩ haraya tũgĩcoka ikereka ritũ rĩa kerĩ na wega nĩ atĩ ndaria andũ mena ciana Susan mwena John so way forward no twarie maũndũ maya mothe twatuĩka nginya ona ithurano cia arutwo student leaders thĩinĩ wa university nĩ koragwo sponsored nĩ andũ aya tondũ nĩ kũrabatara atĩ that market and it's big tondũ rĩo rarihora ciana ngiri 60 the university of Egerton hau uria njui from my confidential figures manyuaga iria manyuaga ni 1.8 million atata fangi peke yake 1.8 million kau niko turi arimi aria anjurua marathondekerwo no ririkane ate ndakwira gutiri mwendia wa fangi wa Egerton ndangĩendia KU wa KU ndangĩendia JKUAT wenda ni mabalkanizate already it's a government you ndakwira atiri ati wewe governor kuna wewe wendagia KU he coordinator hari ma wholesale nikyo ndega ati it's so easy to deal with these people ni meri eno etatu igenegro ero adahetwo ni Uhuru wa Nakada na ngai yahe hinya tondu ni ndakoragwo ngai muraika wa ngai hakuwe nani ndaciothe noigana mundu ni ongioire ona kone trillion kumuthinyireria angeheo gite kiu meri ta turenda oe atokia tutigire riu ri ngai angienda ri no thiu muthi na thiu thukume igana rimwe tono heanaga amen anu agutunye ciothe on the same token gutire bia cigana muoyo wa mundu okay atiri ndagĩtarĩ Susan so we forward iton twatara maundu ma mothe riu twike atia tukurutia ku riu ri no no augire uhoro wa supply suppression iyo nie niyo ingiuga ituretete down muno tondu ndawa ici cia kũrebia ikĩingira kuria guothe cingiraga ni maramenya riu ni tugwe mwena uyu wa riri ku reduce riu demand iyo na thini wa tukorwo na prevention na ni mwana uria ndiraririra ni uria winda na uria we ECD na governor witu tuhingurire thukuru iria urakire haria Kianjau primary tugwetereire muno ukie wa matangi daktari tuhingurire kundu kuu ndirari kuira ndirona no fumbira ingira na twana ni turenda gucuha micuha ndiri yahingurwo tafadhali kana utume munene waku wa githomo
acio nĩo ndĩna bata nao ũrĩa wĩnda ũyũ wĩ ECD primary secondary university no tũhũthĩrire strategy nene mũno na strategy ĩyo tũkũhũthĩra university no nginya tu involve security docket ya university na tu involve atĩ agĩkorwo nĩ vice chancellor ũrĩa wĩho ma nĩ mwĩtigĩri Ngai kĩndũ kĩa mbere na nĩ mũndũ ũtarĩ na ungumania tondũ maũndũ maingĩ tarĩ university ciharĩte ũguo ũngĩkorerwo milioni igana wĩrwo nĩ tũrenda gũka gũkũ tũbundithagie ciana ici maũndũ maya na maya na nĩ supply marenda gũka gũkũrehagĩra nĩ ũkuoya mbeca icio na niĩ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndirĩrĩtwo na mbeca ndĩrĩrĩtwo na ũthĩni ta rĩu thikũ icio igĩrĩ ndĩrarĩkia ndutu-rĩ tiga andũ a wendi mwega ũmwe Eric ekũrĩa Dubai nĩ thengiũ mũno na mũtumia wake Miri nginya gwitũ university arutwo akwa na hihi faculty igana ũna marona nĩkĩ ndĩreka ndĩrenda ngwĩre atĩrĩ tiga ũguo ũrauga atĩ kũgwa na mũingĩ andũ aingĩ moragia nĩkĩ ũrenda ũgĩthi gwĩka maũndũ maya mothe mũtutu atũrĩa atĩ aragia mũtutu no gũtũthũkĩra maũndũ ma ũrebi na maki nĩkĩ arenda tutiri tũrakinya hau in Africa kumenya atĩrĩrĩ kũrĩ andũ mamenyire purpose yao tene na kũrĩ andũ makenaga rĩrĩa ũrahonokia muoyo ũmwe na to nginya ũkorwo na mbeca nyingĩ no ũtongoria ũmũthĩ ũyũ ta rĩu he kamwana nyendete mũno ndeciragia nĩko gegũtuĩka gatongoria harĩa macinani kũrĩa no agĩkorwo niĩ ndĩmuonetie ndũkũhe mũndũ mbeca nĩgetha gwĩkĩria ũndũ kana nĩgetha kũigue gũtirĩ hĩndĩ ũngĩona gĩtĩ kĩu twĩ kũraihu mũno gũkinya hau njoke njuge atĩrĩrĩ mwarimũ wanyitwo fiu na hena evidence atĩ nĩwe ũrendia ndawa ici cia ũrĩbi niwe ũrathondeka tũmũndũ tũmĩendia gũkũ araigwo thukuru nĩkĩ na araigwo university nĩkĩ na hau nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ gwĩka atĩa na nĩ gũthũku mũno arutwo nao mamenye atĩrĩrĩ mũndũ ũrakũhe ndawa cia kũrebia ũragũtua mwendia agũikia kĩoho-inĩ na kwĩruta reke gĩkwĩra amwe maregaga kuma nĩ mokaga makanjĩra niĩ-rĩ ndingĩhota kuma kũnjĩra nyume niĩ nĩ ndoragwo tondũ ĩkoragwo ĩ cartel na syndicate ĩmwe very very strong tiga kũnjĩra nyume nĩ ngũragwo aya tondũ kwĩna mwĩhĩtwa ĩni oimong'ewo exactly nĩ tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ marimo ũtoĩ gũtirĩ thiri ũtoĩ no ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũ-protect andũ ta acio tondu amwe nĩ ati ũigua rĩmwe magĩkorwo nginya itanda-inĩ cia thibitarĩ nĩma egũkorwo nginya thĩinĩ wa cero rĩu koguo no nginya ũragwo na no hoe andũ arĩa mendagia ndawa ici mamenye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ maamuire gũtigana na kwendia ndawa icio mbeca icio tũĩto Ngai nĩ arathimaga mũndũ wothe ũrenda kũmũtharĩra muoyo wake he mũthuri nyendete mũno akoragwo kũrĩa America Florida etagwo Mr. Father Charles Brown na hikĩtie mũirĩtu wa gĩtũi kĩmwe kĩarĩ distributor nene mũno ya drugs kũrĩa bũrũri wa America no rĩrĩa aingĩrire njera-rĩ nĩ ambĩrĩirie gũcokia meciria na thutha akĩona andũ arĩa makuĩte nĩ ũndũ wake famĩlĩ iria ihotometwo nĩ ũndũ wake mũthuri ũcio enjera augire mbeca iria ciothe athũkũmĩte ciambĩrĩrie gwaka rehab ũngĩthiĩ Florida ũmũthĩ ũyũ one of the best rehabilitation centers eheagwo nĩ thirikari andũ arĩa mahetwo presidential parole niwe ũkoragwo akĩmateithia na angĩkorwo nĩ akuire mwarĩ niwe wĩho na rũciaro rwake ruothe koguo nĩ ngwenda ndĩmere atĩrĩrĩ matige guoya mbeca icio ciao mangĩaria na thirikari wega-rĩ mamenye ũrĩa ikũ-invest tondũ makĩrĩ nacio-rĩ no nĩ twambĩrĩrie gwĩciria tondũ guoya wao mũno nĩ atĩrĩrĩ wandinĩria kamũberethi gaka-rĩ gaca ng'eng'o na bangi ĩno distributor-rĩ gũgũthiĩ atĩa na no nyende thirikari onayo na nginya president witũ-rĩ akĩmenyana na andũ aya okorwo ndamoĩ nĩgetha mangĩiguanĩra nao mbeca ici moete cia drugs twĩke kaũndũ kangĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ onao mambagia na gũkwĩra atĩrĩrĩ twarĩ mĩethere-inĩ no gwetha biacara ĩgĩka atĩa ĩgĩtherema na bangi ngwĩre ũndũ ũmwe gũtirĩ cukuru wĩ Kenya ĩno ndũkahenio nĩ mũndũ bangi ĩtarahũthĩrwo nĩma wothe nginya ici citũ tũtwarĩte ciana tũkaugaga nĩ high profile schools na acio kwanja ona nĩo tondũ anũ amwe nginya aciari ao rĩ they use openly mahũthagĩra nao koguo nĩ ngũhoya njuge ona harĩ kamwe
Joy hado. This is it. Joy. Eni. Koguo ni Na kaujira go cukuru gatuira cukuru area ile chere cia form 610. Exactly. Ya day even now. Gathiaga tukakaugatiganagira generation. Riu tumwe tatu tukahingwo tugatuo rehab ta ici turetha. Njoke njugie atiriri. Thirikari nĩ menye atiriri. Itindire kiuga tuhurane no horo wa revi. Matutari na rehabilitation centers within communities. We are doing zero work. Tondu mundu ucio akorwo ni psychiatrist, atwarirwo psychiatrist ati tondu hwaye aranyuire bangi, ikiritwo mbegu, igekirwo chavis, igekirwo heroin, aguruka atwaragwo thibitari nima atwarwo thibitari akorana na psychiatrist amundwo ndawa cia antidepressant anti-anxiety no thina wake ni urefi initially na hindo ni arahurwo na githiti na ndirakirie muno ni uria urugamirire thibitari yo ya Kiandu Tuthik iyo tumitaga level 3 etagwo wa Mburu na ni thank you muno ni kunjigua turathirira turaiguanira ndiramwira tungia kuruta wira turio kiama giki gia tumia aya na thurio na ti athomu muno tukorwo twi hamwe tunyitanire all stakeholders munene wa nyumba 10 hau muciari hau neighbor hau assistant chief hau AP hau andu othe manyitanire mundu uyu neighbor no akuge na akorwo ni mugitire tondu Kenya kiria gutari ni ugitiri wona wamenyuka ati ni heka undu uyu Kenya waninwo atiriri mheshimiwa kwina wafefe nyingi muno rero horo wigi the new insurance ya ugima wa mwiri ya thirikari na toma kuma kuri NHIF uko guo nginya SHA uthiugo na mbere whether ka ni kuratino 2.5% maita maingiri gwetwikite ni stage ya siasa na tondu ati kwena any solution no ru kwena siasa iragirie na mbere na niyo iho tajirate riri component ya rehabilitation ibati kuhatithio ha no ni kiatuma nguri ugo tondu riu weri uiga wina itandata magana matano ma 40 thirikari ri ina magana meri ma 50 kogwo uga menya de student na ni Kenya ngima de student mwe uga wina itanda magana matano ma 40 ura jome kwa muhiano na ciothe Kenya yothe ri ni magana meri ma 50 ni cia thirikari kogwo turauga ona twehe itanda ngiri no ugire atiriri andu aria mari na thina wa addiction ni 10.5 million 10.2 million aria marabatara that service ama treatment tondu uyu ni murimu tubatie gwika atia tondu ni njuga ati reke twarie maundu maya twaririe mamete wokiruo mucinde ngiuga mete ne ahando bururi ngikira ngiuga umete ne igana ai reke tweterera undu ngeru tu no horo waku gatere 10.5 million addicts mekuo uramakiri ukinjira nginya magistrates mekuo tajira andu aria me iguru ndinabata nao kwina majaji akegwa bi na riri former president Gorbachev wa USSR uri kana USSR ne joy ni USSR ya rudirwo niki iti vodka ya rudirwo ni vodka ya timishi gaira menene yo imeta kure waru eni vodka yo yuma kure waru vodka yuma Russia mundu ya nyure vodka kinya USSR kiharagana Gorbachev when you ona nagio TV ni uri agithiete ugu ukite ndakwira ugekinyara meda nyina kogwo hatiri handu gutena andu aya one thina thiini wa thi ni thina thiini wa tondu report ire ari ho kindu 2015 iga hindio andu makwa o mwaka mari 3.3 million andu milioni 3 cia magana matora makuaga thiini wa thi no Kenya ni njui tondu ndakoragwo na data yo andu makuaga between 50,000 kinya ngirikana rimwe o mwaka andu amonaga kwa ni barabara ri mitino ya barabara ri ni andu ngirinya no keigwa maundu maingi muno kinya no igwa no road carnage no iga njohi ni ngiri 50 kinya igana rimwe 200 usually no matiendaga ngigweta figures icio no wakigweta gino kire university no makagweta tondu ariri ona taru ugo moro ri casino ri ona matiathike eri last week ri kurakwite andu angi eri kuria moro casino aoganere riu acio ni documented ndireciria no ego mutariria atiriri no na accident iyo ni imwe
thiũ makore mena mĩrimũ ya major organs, higo, mahũri na no mihadarati. Thiũ makore nĩ mathire manga mĩtugo nĩ marwara HIV. Ndĩrenda wone how the number goes up. Nĩ mathire maiya. Na nĩ wega kuga ona ũhoro wĩgiĩ HIV. Exactly. Rĩu America rĩ nĩ reheririe mbia. Wewe mwĩteithie mĩito ya kwanyu. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria homegrown solutions. Okay. How much matukuga atĩ? Ndĩrabata mũno na 10.2 million. Reke tutuke practical. Ndakwĩra thĩinĩ wa budget ya Kenya ya mwaka ũyũ rĩ, tũthikĩrĩirie kinya andũ a Ministry of Health na kĩgĩothe rĩ, hatirĩ handũ mararia strategy ya gũthondeka andũ acio. Gũtirĩ. No oene rĩ, me very eager gũthiĩ kũ-promote revenue ĩrĩa yumaga kũrĩ andũ a arugi a njohi. Na currently ngwĩciria nĩ kĩndũ around 183-200 billion. 183 to 200 billion nicio marogotaga na magoti. No mbia iria ihũthagĩrwo nĩ ũndũ wa ũtũmĩri wa njohi ici njũru kwanja ici thumu nĩ over 1.3 trillion. Atata. Yani thirikari ĩrutaga wĩra choma. Ucio nĩ wĩra choma. Choma tondũ rĩ ĩrarogota uga 1.k 1.3 trillion iria njũĩ iria ihũthĩkaga kana itatuĩkaga corrected nĩ 1.3 trillion. No iria thirikari ĩrogotaga ta revenue kuma kũrĩ andũ a arugi a njohi tete gũtarame magoti-inĩ marĩha magoti nĩ total nĩ 183 let's even 200 billion. Tutigae na kũu way forward. Yes. Toiga thirikari for its own reason they overwhelmed. Tondũ na thirikari no wano githii kũrĩa bunge tondũ akoragwo kuo rĩ, angĩkorwo department angĩkorwo ACC wanyu wa Kĩandutu matiheanĩte matihutĩtie matiathondekire nyamũ ĩyo proposal in September ya kuga nĩ mekwenda mbia cigana ũna rĩ, nĩgetha cascade yũke kinye bunge rĩ, budget ĩyo ndĩngĩingĩra. No budget yambagĩrĩria na kuma na kũrĩa field kuma mweri wa September. Twanyikarĩte budget committee thikũ nyingĩ mũno mĩaka 5 na kĩndũ. Uguo nĩ njũĩ. Nyamũ icio ciumanĩte na andũ na kũrĩa ciũkĩte ũguo. No rĩu rĩ, ndĩngĩũka yakinya harĩa igũrũ mũcoke mwĩkĩre an entry, mwĩkĩre kĩndũ gĩtararĩ na kũrĩa kuma na kũrĩa thutha. Uguo no kĩmbũrĩ magathirikari mũririkane ona ithuĩ tũrĩ na mahĩtia. Tũtige kũu. Niĩ ũrĩa ingiuga twĩke rĩu immediately rĩ, ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno tekwenda kũhũthĩra mbia rĩ, nyambĩrĩre he thirikari. Stadium ici ciothe ciakĩtwo rĩ, ici ciothe ciakĩtwo thĩinĩ wa Kenya rĩ, magerie mũno it will cost very little money. Methe kĩrabu ta Arsenal, methe kĩrabu ta Man U, mathondeke association nao na irabu iria roko. Anake acio mambire gũka kũhũra mĩbira tondũ kũrĩa Europe mana thĩna ta ũyũ na mũbira nĩ watũmire njohi ĩnyihe. Ũrugi wa njohi naguo rĩ, njohi matikagĩa ndĩkendagio kũu, no ĩrendagio na kamũkebe karĩa gakan na ta kũrĩa Australia yendagio na strength ya njohi ĩkoragwo 2.5 alcohol content 2.5. No macoke mai mori dagata nĩ mega ndakwĩra ũndũ practical Foster ĩrĩa nyuagwo harĩa kĩwanja kĩrĩa makĩhũra futi kũrĩa Australia no ĩthomeire Australia. University of Nairobi Aborigines na kũhe horo mũingĩ ĩkoragwo 2.5. Koguo anake ayo na makĩendaga kuonania ũrĩa marĩ abatari na kũnyua njohi ciao rĩ, ĩno ya 2.5 nĩ allowed na chufati ya allowed kũrĩa kĩwanja na kĩ no kĩhanjo kĩmwe kĩu tondũ ndaririkana rĩmwe Singapore thiĩte biacara nĩ ndonire team ya Europe hĩndĩ ya top team hĩndĩ ĩyo Man U mokĩte tondũ thĩinĩ wa Singapore kwĩ irabu citainwo na Man U thĩinĩ wa Singapore na nĩ mokĩte timu ĩyo yenyewe nĩgetha meet mashabiki mao mekaria kũ kĩndũ 2 weeks. Yes. Timu ĩyo that can be done nĩgetha anakere matikagĩa na time ya gũthiĩ kĩrĩa kũrĩa ndĩrwo atĩrĩrĩ wambe tũikĩrie ro hanini na turongereirwo tũmagoti twĩho rĩu no amenya ingĩaga kuoya kĩmenyithia nĩ gũgũthũka mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Job atakũnja nĩ kĩmathaa
nitũgũkorwo na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ mwacimwa kana ĩtĩkaga kĩ harĩ treatment. Andũ aya tũrauga itanda icio ta cia gwaku iria ciĩ Kenyatta wauga Kenyatta gũtirĩ na baitho twarĩkania na ithano nĩ ngũria ndagĩtarĩ Ian Kamũrĩ mũrata wakwa nĩ mũriũ ena itanda cigana cia addiction ndagĩtarĩ ona Kenya araigua mũrie nĩ cigana ciake Kamũrĩ ndũrĩ ona gatando na kamwe ka ndarĩ akĩothi na outpatient ndiũ nĩ ũrũgamĩrĩire kũrĩa anga kebino wathire ke urifar wakondira heti nake no tũkũmũria ena ihitanda cia 10.3 million ĩgĩcost mbeca cigana gwĩka rehabilitation harĩ andũ aya na ũhoro ĩgĩ deterrent ũhoro ĩgĩ preventative na curative maũndũ macio tũgũkorwo tũkĩrora kahinda twĩna methods cia kĩrĩu rĩu hena ndagĩtarĩ rĩu nĩ ta watuĩkire ndagĩtarĩ rĩu atĩ haha ũguo rĩ hena handũ atĩ ũroka ũkamandĩkĩra ituko implant teria technology plant weterere ahe nĩ guhana icio na rĩu ona cina no ĩkuo rĩu atĩ wona njohi ũkaigua kĩnyiria tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda hatarĩ haraya. Ĩni na mũthenya wa rũciũ ningĩ ngakorwo ngĩmenyerio thĩinĩ wa Health Thursday mũthenya wa rũciũ twarĩa itũ ya Kĩmũrĩ twakorwo na ndagĩtarĩ Jane wa Kahe na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga nĩtwakorwo tũkĩrora ona ũhoro wĩgiĩ gũtũmĩra njĩra njega cia kũbanga ũciari ũhoro wĩgiĩ ciana na mwacimwa kwĩna kaũndũ kũru gũtuĩkaga atĩ ona ithuĩ rĩmwe aciari tũtirĩ andũ ega nĩ tũrathecithia ciana cia airĩtu ndawa cia kũbanga ũciari atĩ ciathiĩ tu itikagĩe itikohenda macio maũndũ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa rũciũ te mwacimwa ndĩ haha na mathaa makwa ndĩona maceke njĩra tũtirĩ kũraya mũno so twĩna methods cia treatment cia kĩrĩu tondũ ndamaka rĩrĩa wanjĩra atĩ KU referral wanjĩranga kwĩna itanda wanjĩra na ithano KU referral kana gũtirĩ. I'm not aware of any bed na njĩra Kenyatta KNH gũtirĩ wajira mmoja madiraga na andũ mokaga okinuka outpatient so moka makinukaga rĩu kĩũria kiuma rĩrĩ treatment rĩ nĩ expensive tu nyamũ ĩno new system ya ũgima mwĩrĩ ona kuma hĩndĩ ya NHIF rĩ nĩ plugged in harĩ ũhoro wĩgiĩ treatment ya rehabilitation. SHA nĩ kũrĩte kĩũria ga SHA na ndũneterera tũgũcokerie ni ndĩ na contract ya SHA o we nao ndĩ nao ani signĩte both electronic format na normal format na andũ mũthikĩrĩrie wega contracts cio thomete cover to cover ti njũruo mũraiga is not as bad as you are talking about. Nyamũ ĩyo ĩna ka package kanini mbia iraheanwo nyinyi 67,000 thikũ 90 no ũngĩthoma wega mũndũ angĩthiĩ surgery athi acoke athiĩ further treatment hena provision thĩinĩ wa kwa thibitarĩ yaku nĩ register tũrũ itũ kũrĩa rĩ nĩ level kuca nĩ level 4 Jomek koguo rĩ hena mũtaratara SHA ĩrarema tondũ tene rĩ nĩ ũngĩrathire tarũ kwĩre kũrĩ mũndũ akoragwo na akorora kĩroko ndiwaga interview ya kĩroko nĩ ũririkanaga no umake atĩ ndahũthagĩra 100,000 per month na insurance charges atĩ gũthiĩ kũrorwo gakorora kau Nairobi and one David very healthy Nairobi na kũrĩa kũngĩ guothe thibitarĩ ici nĩ gũtirĩ itarĩ rari no karaje kũu ndakaninirwo nĩ gĩtũngũrũ atata na ndawa ĩno mwĩtaga ndawa nĩ yaninire no rĩu rĩ wagũcoka ndacoka ndarora bills rĩ it's a serious matter no igwa ndahũthĩra 100,000 rĩmwe ũguo mwaka nĩ kĩndũ 1.2 million warogwo o mweri ndĩ mweshimiwa rĩu no mwaka ũkahewa point ũguo ũkarorwo mahũri ũkarorwo kinya mahũri ĩtagwo hombera gũtindwagĩrĩire kinya rĩmwe ndekirwo check up imwe nginya ngĩrutwo report ya page 39 ũgethwo harĩa karĩa gakorora kaimaga reke ngwĩre rĩu ũrĩa kũhua nĩ atĩrĩrĩ SHA rĩ wakorwo nĩ Panadol rĩ mũmĩũĩ Panadol no ĩtagwo paracetamol active ingredient hena thogora ũrĩa wĩtwo ndũngĩkĩria hau macini ndĩngĩtĩkĩra hatirĩ mũndũ ararora vocha ĩyo kũrĩa headquarter nĩ macini ararora
Panadol rĩ wakorwo wĩ level 4 rĩ ũbatie gwĩtia mbia cigana ũna na ũrĩa gwĩkĩte rĩ na niĩ ndiraria siasa haha rĩ wĩici ũrarĩ NHIF ona Lucifer ndangĩtĩkia Lucifer no nĩ ngoma ĩrĩa nene ndĩngĩtĩkia wĩici ũrarĩ kũndũ kũrĩa no nĩ marekaga atĩrĩrĩ marĩaga ta nyenje makarũma makĩhuhaga ona mbĩa nĩguo ĩrĩa ya no tarũ kũrĩa thibitarĩ ĩrĩa yakwa rĩ no make atĩ mĩaka ĩtandatũ andũ a NHIF ndiarĩhĩtwo mana tabia ciaku cigana rĩu rĩ ona mũthĩ no yatarwo no kĩrema rĩ tondũ niĩ ndiarĩtĩkĩrie kũruta 30% nĩnguga haha wazi reke tũtigane na kũu kickback koguo rĩ sha ĩno itũ rĩ reke njokie technically gũtirĩ watho complete ona wa mũtutho watho wa mũtutho wabatiĩ kũruta regulation set inya 4 sets ya mbere yarĩ access nĩyo yarutirwo no wa quality ndiarutirwo nikiona mũkenderio takataka nĩgetwo njohi tarũ andũ marenderio drugs hard drugs hatirĩ alcohol ikorogetwo na mageka tondũ ihu watho matarutire regulation hiyo hari regulation ya rehabilitation nigetha ona kwa nikajinga rehab ri he mutaratara ibatie kurumirira nigetha yetwo rehab ni hari regulation ya enforcement andu aria maithia kuhingithia irabu na kuhingura na kuheana license na gwika atia gutire watho ukaga utai na regulation ndungata wikira maundu mothe thini wa watho wikira regulation shari no jire mheshimiwa rais na aria mekutwo ni moe no rie kidikito ni mundu wa watho arore watho uria wa sha kana wa chief kana wa shi tutige itharu na uhoro na afya tondu wa social health authority yo ne sha ituko ini arafu ni hakiri chief hari fund ina ki moe ni very easy kuhũthĩra nyamũ ĩno ĩtagwo artificial intelligence kuoya mateta mothe ma andũ a Kenya na gũsummarize mothe into one package marore atĩrĩrĩ mete andũ arĩa moĩ ta mũtutho mathondeke regulations ndũgũcoka mbunge rĩngĩ ũgathiĩ for final approval na mũndũ wothe ũtuĩka satisfied tutige kuga sha nĩ njũru nake mũthamaki tie kwĩhĩta kiuga ĩno no makethie na mbere twĩke ũndũ technical. I want to give you a voice of reason. Mateta mothe rĩ ma thibitarĩ mateta mothe ma raia rĩ mothe moyo ona marĩa machokora moyo matuĩke compressed into one document when you university no cio twĩra wa mũndũ mũthomu tawe kana tani will take 3 days to get more than 3 days kuoya complain icio ciothe na ku summarize ucoke urore ni cigana out of this ikwenda iguthondekwo na regulation kwa muhiano guhe muhiano gwire atiriri mundu ni oka na arwaite murimu wa cancer na urenda kuria ciringi milioni 2 nigetha agire mundu cimete gicagi kina ndangi afford kimwe mundu ucio ri urera rusha yukiuga atiriri mundu agathie murwaru ri ni murimu wa cancer ri akarihwo 2 million. That is not proper. Tondu andu megukanigi mahuthire weakness iyo moke ma over invoice no ngeka atiriri uthie by way of regulation na muthikiririe tafadhali tondu mundu na ujuzi munene muno uge atiriri regulation ithondekwo ati mundu kagera murimu guthondekwo social health committee thiini wa matura matongoretio ni DCC makro me very busy dikuishi negatha district focus nitaya district focus tene tuma DC ma mothe ri na ma ACC ri mathondeke committee na gakorwo secretary ri mundu wa health nenda he kuhena mundu murimu tocio ri agathikiririo akoneka mundu ndari kimwe na bill ni genuine ne 2 million eo minute ri igatumwo gwisha na sha ni kuriha itwe hamwe hau riu no tutigekire haria watho-ini ati mundu wothe wina murimu wa cancer ri arire hago ciringi milioni 2 tondu itanga ici guka cietie bia ciothe ninge ithire oguo ri let's be sober, let's listen together. So let's be sober. Urauga social health insurance fund yagiririo ona hau ri korwo ni andu ni maranyita wega na ni ndakena tondu mundu wothe muthomu na wendete utheri na waragania aragia ma
tondu ni nyonete onani no ni gikoragwo nginya kuria gicagi-ini kiria gia kuria Makuyu Gathunguru na ndamugeithia muno Bwana Ngigi na Rose Nyambura he mutumia uratwaraga mwanake wake haha Mathare Rehabilitation na ndigukuhenia anake aya nini turauma mawira koro ni aigwo haria hashipu ni aigwo hau thibitari ni aigwo hau ga village ni ikio ku thiini they are very good in IT mutumia ucio arathite kundu kungi gwetha uteithio akaremwo ni kuingiria SHA koguo ri nyanake ici turauga ni ciagire mawira na kina ni ciuyu horo uyu ri tutige gwetera mundu ati athi Kenyatta agathie ku tuweke hizi services mashinani nugetha mundu wothe na nini njoya andu igarana magiteithikite na njoya angi matateithikite no kurora wega ri wira ni uheo andu aria wi wao point ya ndirageria kurehe ri gicapota uguo raiga ri ni atiriri SHA uri huana thaa ici irumire ndirona internet-ini maralamiko kinya aria othe makuite na aria magithii gwetha service to me atire kindu build gutire ngenda thitari mutegi by way of regulation not to solve problem yo yothe koro PS uria wa health muthoni na minister no marute wira wao moe mateta macio mothe mete athuri atatu aria athomu matena other interest nigo kana solution kwa muhiano ri thini wa contract ya turasainira ya SHA yugite atiriri mundu wothe wa Kenya na ningucokera haha wina kibande gia Kenya angigoka thome wa thibitari yaku na ndari na rihite SHA ndukana mugirie guthondekwo for emergency no warikia kumthondeka amboti dai utari registered na woka ni undu wa emergency ndukana mugirie ni contract ini iyo ekurucine yo nini ndakwanya mwisainite no lakini ri ni meguthondeka provision uria ugakire mbia ciaku kuma gwi SHA ewe mwene thibitari no igua megwitikiria urehe mundu uria woka for emergency taru mundu ni aguthwo ni ngari taru ni tukarogota murevi we hakuhe gukua uria Jomeki and I withdraw serious serious only hours tukamwambiria kumuthondeka na ndai tuasha na tiki mundu ucio ri hena procedure no procedure yo ndiratuika gazetted ni ndirakwira atiriri ikwenda kugazetwo by way of regulation na mundu ma mothe meguthira everything will go flat tondu gutiri mundu kwata wika forgery tigaru case by case ndakwira gutiri taru ugura invoicing ya SHA ri tina thibitari ni ba ni individual koguo agikorwo menyerete kuria numeri ni impossible tondu riu ri mundu uria mwene thimu yaku taru thimu yakwa ri thimu yakwa igituika ndarwara ndathi hana na ni ndihite SHA ri thimu yakwa niwe ikuhuthirwo nigetha authorize no anyita how tiho nyuma ni ndiriga tucoke ku university tondu niguo ndetwo ni masi no ona tonoka hari university tondu agagucia garondo tindikire ri ngura kumenya taru wajira we uri thiini wa social health insurance fund ugu andu no mathigwa kuku andu no moke SHA thiini no gauga atiri 7,000 7,000 bauga ni 67 no kwa thiini wa ni enough hari mundu hari an addict ti enough no angikorwo mundu cio ni aretia ndawa ri ni aretia ndawa ya Panadol ni aretia shindano fulani ri ni aretia surgical ni arenda services cia thibitari cia kanjura muthogomu naho ni hangi turenda kuharuki no anyita nyamu iyo uguo riu ri tarukia rikorwo wa kanjura muthomu ri mati providete hau no ni ma providete ri mundu wa psychiatrist wa kuruga kiongo mundu wa mahuri mundu wa HIV oka kumuona ri ni ekurihwo tonyoka kuona mundu uriku no itikurihwo na iria 67 iyo ni gutuika invoice wako ni thibitari na uga ni individual koguo mukuri invoice ti thibitari ni individual guthondekagwo ni thibitari kuri invoice no igukorwo ya individual tofauti ni atiriri teneri ugereigire no agwaru maigano thibitari yakwa ri kuri ho 100,000 okay riu tiguo irathie
kuria machine ira identify mundu na mundu we mwenyewe mundu mwenyewe koguo gikorwo mundu ucio ni aheo ndawa tu kwa muhiano ni antibiotic antibiotic ni iria cia kuhura na bacteria na ni kuoneka machine ni ona uraiga umuhete antibiotic itagwo XYZ kumegweta ritwa katuga generic generic XYZ no dozi wa muheri de machine de getikira kuoya to no wa muhe nyingi muno wanyita na thogora waku ri tiura wigithanirio thini wa contract uguo niguo sha hau no andu thitha matarenda tondu urathia wakora atiriri mundu umwe aratuika thijite maita kwita 60 thini wa mweri umwe ndakwira no technically is not possible no ona kukura ino kora so is it possibility on social health issue na nirahurwo ni mikora no ihurwo ni mikora na kuri andu mikora ndinogaga no iretherera njira ya guthukia na ugenda kumenya NHIF ni ya ukora ri ikogwo imaha twarikia program wen uthie basement ya NHIF building ukigwa thithi ukigira ku kwi nduma ni sin city ku thi Edule teteke tucoke kuri university niguo tukorwo tukiuga uhoro ri andu marakĩnjirwo na andu mangĩenda gũkĩmuona ngũciana tũrĩkĩheana namba cianyu tũgĩtiri harĩ university tondu mwana mundu wothe uratwara mwana cukuru eciragia ria muico ri ndigatũrũka uhoro mwana ena uhotire ndikumukinyia thĩinĩ wa university twĩke atia mundu witu ni reke nyambie tondu ni kuga muno as a treatment ni no njugie atiriri aciari one thing maheane consent tondu ndungi screen mwana utahetwo consent ni muciari okay na ikorwo irregular na nugetha maundu maya makorwo me raithi ikorwo ati no ikirwo thini aciari metikire thiku ici ni maretikirio undu uria maiguanira ri ona magaikia kindu okay na magika uguo mari aingiri thogora ucio ni ugwagwaga tondu ga screening tool no ukone ka 2,500 nginya 3,500 murebi ndarigaga murebi ko bono ko ya ule murebi no ndawa ici ingi cia kurebia ici mareta chavis akubere na ni hinya tuthimi tuuri handu ha kuria mwarimu akagiikaga ateragwo ni athimire ciana kia hinya ndirenda aciari mwitikire na ni kaba mwana waku umenyete kana arahuthira ndawa cia kurebia kana ndarahuthira njoke njuge we mwarimu kuria cukuru ndukaigue guoya na ni ndurite ndimwirite na ni ndakena ni tondu thirikari ya Kenya umuthi ni mwaigua hatiri handu kanjura akoragwo ikiritwo na ciana icio nyingi wona ikia biorefi tondu uyu ni tukiri nacio tuteithĩtie hamwe niguo aingi mathina mao maumaga muci aria angi maumaga cukuru mathina aria angi ni haria maumite tungiaga gwikira mutarani uthomeire na makiria muno tondu honorable Mututhu wi haha nuonete namba nene yao ikoragwo na ituanda magereire ndugithii uhe ndawa icio ona unjikire implant iyo nyume ndina monaki anamenya na gutiri rehab na ni angenia muno itari yagia na cases ciitagwo relapse okay nwanyita relapse ni kuga ati no wahongoka niki ndirenda ngwire namba nene tondu ni ngwira tuge na mutaratara uria wagirire twerekeire gutithia after service no I mean after rehabilitation after care service ni to make sure adoria a mashinani a shifo village elders nyumba 10 they are all involved na muciari kwanja ni ndimeraga ni ndukundehera mwana haha ati wa njohi ona yoka haha muciari mundu wothe akorwo eho na turio haria thika haria hakuhi na muci wa kanini haraka opposite Mara Plaza third floor na twina njorua hau irateithia ria ngia Francis wa wiru acio ukai turehere kwanja ria methika muke na ithu tutiramateithio uguo bure moke mathome course ya bure ya thitima aria mekwenda cia njuiri moke na nugetha tukimonie o uguo twiro ni honorable mundu akorwo busy na namba itu ni 0722 3676 19 0722 3676 19. Mheshimiwa John Michael tugithie gutiriha uhoro wigie ciana iria cia university na ningi treatment mundu ungenda well itondo ringi mwana taru ndageria ku imagine utwaite mwana waku university ya Nairobi ukareherwo kigugwa nkuga ati watwaite mwana mugima
no rĩu nĩ athũkio nĩ ndawa kwĩna mwĩhoko kana onakĩrĩ magistrate kana onakĩrĩ kwĩna mũtungatĩri mwĩhoko mbere biũ ngwĩre twĩ hakuhĩ kũrĩkia plan citũ he macini ĩtarĩ roka Africa ya gũthondeka andũ acio ĩrahũthĩra AI, artificial intelligence. Macini ĩyo nĩ between 60 and 100 million macini ĩmwe, na macini ĩyo wana warĩkia gwĩkĩrwo ho ndagĩka 2 nĩtũkoretwo wĩ njera mĩaka 20 atata yoguo ndaiga wĩkĩrwo macini thĩinĩ wa macini ĩyo maũndũ macio mothe moru nĩ mehera tondũ maũndũ mothe nĩ ma mũtwe. Ĩrahũthĩra artificial intelligence ĩka identify key areas na ĩga solve within 2 minutes. No nayo within those 2 minutes nĩta gũikara njera mĩaka 20 no kaima wĩ fresh. Ũguo njũrĩtie kana kwĩna maũndũ maingĩ marenderea. Ndawa ĩrĩa ĩkĩragwo haha ĩtagwo naproxen haha ũguo rĩu kwambĩrĩria mweri ũrathirire nĩ available injectable. Ũguo mũndũ no agokaga thecwo cindano o rita rĩmwe mweri thikũ 30 handũ ha gwĩka na ndawa ĩyo ĩkaragwo tondũ ingĩ nĩmetigĩraga ũgathecwo cindano o kawaida ĩgaikara thikũ 30 tondũ nĩgĩtamio kuoho nĩgũthĩnjwo kanyamũ kanini mũno gacoka ndawa ĩgekĩrwo ho. Tablet ĩyo rĩ ta nuthu ya kĩara gĩkĩ ũguo cikorwo cirĩ 2 na ĩgoragwo KEMSA na nĩkũhota gwĩthamba mwĩrĩ ĩni no ndagĩka nyinyi na KEMSA nĩ kwegoragwo na tene marendagia 63 tablet 2 63 rĩu nĩ haicĩte tũtigae na kũu. Tablet ĩyo nĩyo life saver international no rĩu ĩyo ĩkoragwo AIV ya gwĩkĩrwo mĩkiha-inĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrenda wanyua overdose ndakarĩkwo akue no athecwo nayo. No kĩrĩa mũno ingĩenda kũgweta nĩ ũhoro wa university rĩ nĩ ndĩmere ndawa ĩyo ya life saving nĩ available nĩgetha thibitarĩ cianyu kũu mũkoragwo rĩ akoragwo ndagĩtarĩ ũrĩa akoragwo ekuwe na ndawa ĩyo ĩtagwo naproxen IV mwana ndakarekwo akue tondũ wa overdose. Health centers thĩinĩ wa universities maitũ mothe. Number 2 nĩ ngoretwo ngĩthomithia arutwo a university nĩ mokaga aingĩ mũno university o ciothe na TVET. Okay. No rĩu ndĩretĩkĩrire mwito wao ũrĩa mara request andũ acio kinya transport matirĩ gwĩkĩra bathi maguta gũka twari horo wa ma kuma Pwani kana kuma Thika gũka kinya Jomeki nĩ mũritũ mũno matirĩ maguta. Ndĩrenda kũhingũra mũthenya wa Wednesday ataalamu akwothe na volunteers a ndagĩtarĩ Wednesday na Saturday goya ciana iria itikoragwo metagwo pure educators arĩa mathomithagia arĩa angĩ tũkamathomithia kuma rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ njokere a university ciana ciothe cia university no ciana ciĩrutĩire gũthomithia ciana iria ingĩ rĩ tũkamathomithia nĩgetha makorwo me sharp. Okay. Na ndĩrenda kũmarĩhia ũkorwo free nĩ kwĩharĩra ndĩreharĩria gũcia nĩ ũkũnjĩta hĩndĩ ĩngĩ getha ndarĩrie ũhoro wa mũtaratara ũcio na njĩra njega tondũ nĩ very important. Kwĩna universities tam 50 something nĩwe nĩ ũĩ TVET nĩ nyingĩ noguo mangĩũka marĩ 100 rĩmwe moke o 100 rĩmwe o mũthenya wa Wednesday angĩ moke 100 rĩmwe Saturday rĩ tũthiĩ through andũ acio othe rĩ tũkotete andũ through 10,000 andũ 10,000 na andũ acio 10,000 mathiĩ kũrĩa university rĩ nĩmegũteithia. I'm just being practical. Okay. I'm offering a voice of reason. Tondũ rĩu thirikari rĩ agĩkorwo kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo mathondekete itanda 250 rĩ na njari ũhoro wa Mathare Dr. Jenga Frank nĩ atongoretie commission ya kũrora Mathare kũhuana atĩa no ahũthĩre kiugo kĩmwe no nĩ mwĩta haha mũrie aigire is a monument of shame. Uga Dr. Frank Jenga okay. Ahũthĩre kiugo kĩu nĩkĩo kĩriboti-inĩ ĩyo kĩandĩkĩtwo atĩ is a monument of shame. Thank you. Wachima tondero no nginyagia tutirihe hi mundu ngenda gukimwarĩria muno na ingĩkorwo ndĩna bata muno na muno ciana cia university to nĩ ũru mũno mwana agathiĩ thĩinĩ wa agacoka agatuĩka kĩndũ gũtarĩ hi mundu ngenda gũkũnyita nawe to ũrĩa Dr. Susan mundu ngenda ũteithio o wothe no anjĩte John Muthu Empowerment Center ĩna Ikuru opposite STEM Hotel. Okay.
nĩ thibitarĩ nene ĩna ĩka 15 itano igua 500 something Ngai nĩ akũrathimire warega mirioni igana. Ĩni. akĩroheanaga 0774 njokere rĩngĩ 0774 514 635 0774 514 635 no ngenda kwa na John Michael mwenyewe Esquire njamba ya rũrĩrĩ No acenjirie namba. ĩhĩ nĩ 0722 514. 514 635 na niĩ tondũ ndĩ na kĩndũ kĩa mũndũ ndarĩ no ũhũrĩre thaa cio no ndũkanjĩtĩre pre-wedding tafadhali ũnjĩtĩre maũndũ marĩa No mangĩ ĩtĩrwo Ũthoni, Ũthoni no njũke o wothe. Thank you mũno tuma na Dr. Susan Gitau nĩ mũrutani kũrĩa Nazarene University na ningĩ mũtarani ningĩ Honorable John Michael Njenga wa Mũtutũ na ikĩgua ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria ciana na niĩ mheshimiwa account ũhoro wĩgiĩ akorwo nĩ ũkũhota gũteithia ciana cia university ni hau ni ndonyia hau tondũ nĩ njũĩ na mwana uthiĩte university akaheo drugs nĩ nyonete aciari nĩ ndĩ tũrarĩra koguo nĩ nyonete aciari itu jana thĩna mũnene mũno njokere nĩ ndahũrire gĩtũi kĩrĩa kĩarĩ kĩnene University of Nairobi na no wanjĩta nĩ ngũtarĩria mũtaratara ũcio ũrĩa ngwĩka nĩ ngũmateithia tũkũnyigia hwaĩ mũthenya ũmwe kũrĩa thĩinĩ wa radio Inoro na kiugo kĩa mwathani nĩ Akorintho 1:13 Akorintho wa mbere 13 ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wa ma atĩ maũndũ maya matatũ nĩ megũtũũra wĩtĩkio kĩĩrĩgĩrĩro na wendani no ũrĩa mũnene makĩria nĩ kiugo wendani mũgĩe na ihinda rĩega hwaĩ-inĩ tũgĩkorwo twĩ na Njũgũna wa Irimũ kũrĩa thĩinĩ wa radio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera rũciũ twĩ na ndagĩtarĩ Jane na Dr. Kenothia rũciũ mũthenya wa Thursday tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na kũrĩ rika inini na arĩa angĩ othe ũhoro wĩgiĩ twakinyanĩtie ũhoro wĩgiĩ kũgĩa kana family planning atĩa kũrera ciana atĩa maũndũ macio mothe twakorwo tũkĩaria mũthenya wa rũciũ mũgĩe na mũthenya mwega.